Gwaku. Nĩkĩ? Ndakũria nĩkĩ? Ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ũrahika. Ndũkũhika. Nĩ ngũhika. Wenda tũiguane igĩra mbeca ciothe haha ciothe. Koguo rĩ niĩ ndakanakinye gwakwa. Nake waku ndakanakinye gwakwa. Ndakũria gũkũ nĩ kwaũ tondũ kũngũ ũrangorire nĩ gwa thoguo network ndũgũthũkĩria mũciĩ rĩu. Ũkũnjĩka atĩa we? Ndũkana unifanya nini wewe? Ah! Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Central Cinema kiumia nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ na gũcokerwo mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ hematuria na nĩ request ĩrarĩ ya eroreri aitũ matiganĩte na ndagĩtarĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ mathugumo gũkorwo mena thakame, either nĩ macroscopic kana nĩ maronekana maitho ma mũndũ ũyũ ũkĩmarora ũguo, kana nĩ microscopic atĩ no mũhaka ndagĩtarĩ we mwene athiĩ arore na macini cia thibitarĩ. Na nĩ atũtarĩrie mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩngĩtũma mathugumo makorwo mena thakame, na ti kuga atĩ tondũ we nduonaga atĩ mathugumo maku mena thakame ti kuga atĩ matirĩ, no mũhaka ndagĩtarĩ athiĩ arorere thibitarĩ-inĩ na nĩ hahotaga kũmenya atĩ hena mũrimũ kana mathuthuragia atĩa gũkorwo makĩmenya. Nĩho tũgũkinyĩtie nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ diagnosis na kĩndũ twĩtaga examination. Dr. Juma. Asante. Kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ gwĩteithia aume handũ harĩa gũthiĩte kahinda amakĩte tondũ ahota gwĩciria mathugumo mena thakame na matirĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga mothe no nginya mathimwo, tondũ kũrĩ irio ũngĩrĩa cirute mathugumo mahana ta mena thakame. Ta irĩkũ? Kana ndawa ũnyue. Njiguaga ta beetroot. Ĩĩ, ĩyo nĩ very rich. Ĩĩ, wahota kũrĩa beetroot ũguo wona wathiĩ kahinda andũ makona, ũkauma kũu ũmakĩte mũno. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ atangiuga tondũ ma gacuba karĩa ka mũico nĩ kĩrĩa we wĩna kĩrĩa nĩ tũkwanjĩrĩria kũhũra mbica. Ca no nginya kahinda kau gothe gothe gathimwo nĩgetha mũndũ wa laboratory auge ĩ ũtune ũyũ nĩ RBC. Kũrĩ ndawa ũngĩnyua, ta rĩu kũrĩ andũ maheagwo ndawa yetagwo rifampicin nĩ andũ a TB. Agathiĩ meteithio mahana soda. Kana ona andũ arĩa mateng'eraga sportsmen, ndiũĩ kana mwanona kinya ona andũ a marathon, stages mathiaga maigĩirwo maĩ, tondũ mũndũ ũrĩa athithina mũno higo nĩ irehaga thĩna. Na wahota gũthiĩ gwĩteithia ũguo ũkona mathugumo macio ta mena thakame. Koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga ndagĩtarĩ athime mathugumo nĩgetha ateithũrane marĩa atĩ no rangi, na maga gũkorwo mena thakame nĩ egũkũria kana he kĩndũ ũrarĩte, he kĩndũ ũranyuĩte, kana wĩna ndawa ũrahũthĩra cikagarũra rangi wa mathugumo, nĩgetha ndũgathondekwo mũrimũ ũtarĩ ho. Koguo ikinya rĩa mbere ndagĩtarĩ ekaga nĩ gũthima mathugumo marĩa. Na ndagĩtarĩ wa laboratory maũndũ marĩa eraga ndagĩtarĩ ũrĩa ũtũmanire rĩ, nĩ kana kwĩna thakame, na tu kana kwĩna white blood cells. Tondũ kũngĩkorwo kwĩna white blood cells na cells ingĩ twĩtaga pus cells, nĩ ta kuga kwĩna infection, koguo we wĩ wa ndawa. Harĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ wa laboratory eraga ndagĩtarĩ ũritũ wa mathugumo macio, kana nĩ ũkuhĩrĩirie maĩ kana ndũkuhĩrĩirie maĩ, tondũ ũngĩkorwo mathugumo maku mahana maĩ, mena the same weight ĩrĩa twĩtaga specific gravity, the same weight na maĩ, nĩ ta kuga higo ciaku itirahota gũ concentrate. Cire, maĩ mathiĩ, thakame yathiĩ kĩrĩa mararutwo ũrĩa mahiana. Koguo specific gravity nĩ ĩtwĩraga the state ya higo ciaku, kana nĩcio ciĩna thĩna kana nĩ itirĩ na thĩna. Harĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga pH. Mathugumo maku nĩ magagatu kana nĩ marũrũ? Nĩ mwataũkĩrwo? Alkalinity kana acidity? Ĩĩ, acidity nĩ kũgagata. Ĩĩ, Na alkalinity nĩ kũrũra. Tondũ mathugumo pH yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ gatagatĩ ka tũkiuge kĩndũ 5.6 gũkinya 6.8 hau ũguo. Magĩrĩirwo gũkorwo me a little bit acidic, matiagĩrĩirwo gũkorwo mahana mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩ gũtegemea ndagĩtarĩ nĩ egwĩka. Rĩu kũringana na ũrĩa mathugumo mekũrutwo riboti ĩhana, ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, na ikinya rĩu rĩngĩ rĩkoragwo rĩ rĩa kũhũra mbica. Tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩrutaga mbica-inĩ. Mũrimũ ta ihiga nĩ rĩrutaga mbica-inĩ. Mũrimũ ta cancer nĩ wĩrutaga higo-inĩ. Mũrimũ ta ĩtagwo atĩa, mũthiori, prostate problems nĩ wĩrutaga mbica-inĩ. Kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtangĩruta mbica-inĩ ta glomerulonephritis, ĩ infection cia nyama ya higo na infection cia drain, no mbica no yage gũgũtaũrĩra. Koguo mbica nĩ muhimu nĩgetha ĩgagũtaũrĩra itũmi ici. Mahiga nĩ mekuoneka na mbica, cancers nĩ cikuoneka na mbica, na tũmĩrimũ tũngĩ tũkoragwo higo-inĩ, I mean thũngĩ-inĩ, twĩtaga diverticula, kana thũngĩ kũgĩa, mwĩtaga atĩa taĩri ya hũhi ta mwena ĩtagwo ngeta. Thũngĩ nĩ ĩgĩaga ngeta, diverticula ĩgakorwo nĩ hũhi tu na mũndũ nĩ athugumaga thakame ona ya ngeta icio. Koguo maũndũ macio mothe mataũragwo nĩ mbica. Na mbica ĩyo maita maingĩ twĩtaga ultrasound. Kũrĩ ndagĩtarĩ ũkũbatara rĩngĩ mbica ingĩ ciĩtagwo CT scan nĩgetha ahote gũtaũra ũriku, kana okorwo nĩ cancer akahota kũmĩhe stage. Kũrĩ ndagĩtarĩ ũgũkwĩra nĩ ngũgũtwara theatre ngarore kũrĩa thakame ĩyo ĩroima, na maita maingĩ nĩ thakame ĩrĩa ĩroima thũngĩ-inĩ. Athiĩ amũrĩka, ũkũmũrĩka na kamera na toci ciho cikĩonanagia mbica TV-inĩ ta ũguo tũrona harĩa, agoka na nja agakwĩra nĩ nyonire wĩna wũimbo kana he kĩndũ gĩkũrĩte na nĩ ndutire kanyama kanini ga gũthiĩ gũthima kana nĩ thondekire hagĩra. Icio ciothe nĩ ithimo. Kũrĩ mbica, reke njuge mbica nĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ na nĩ gũgũtemea na ũrĩa laboratory yugire nĩgetha ndagĩtarĩ amenye nĩ mbica ĩrĩkũ egwĩtia. Rĩu tũcoke ũrĩa tũthondekaga hematuria. Wa mbere, ũndũ ũrĩa mũnene mũno twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ mũrwaru oka thibitarĩ nĩ wambe ũcokie concern yake, ũtiriti the concern. Nĩkĩ kĩrehire mũrwaru thibitarĩ? Nĩ kuona mathugumo thakame-inĩ. Nĩ wagĩrĩirwo kwamba gũthondeka nĩgetha mũrimũ ũcio ambe atige kuona. Nĩ ruo rũmũrehire, wambe ũmũthondeke ruo rũthire. Tondũ kũrĩ andũ mokaga, agoka na result ya ithimo nyingĩ, but it's not part of the problem. Koguo kĩrĩa twambaga gũthondeka nĩ the main concern ya mũrwaru. Concern nĩ ruo, nĩ kuona thakame na kĩ. Koguo angĩkorwo nĩ ũrathuguma thakame, ndagĩtarĩ nĩ ekwamba gũthima thakame ĩrĩa ĩtigarĩte mwĩrĩ. Na amenye kana we wa kũheo ndawa ya kuongerera thakame kana we wa kũheo thakame direct. Tondũ ingĩkorwo nĩ ũrĩte nyingĩ kwa ihinda inene na kinya nĩ ũkinyire handũ ha kũnyitwo nĩ thiũrũra, no wĩrwo nĩ ũkuongererwo thakame nĩgetha ahote gũthondeka hau hangĩ. Mĩrimũ mĩingĩ ya higo nĩ ũkũheo ndawa no hone. Kũrĩ ĩmwe ĩbataraga gũthĩnjwo ta mahiga. Ihiga rĩratũma ure thakame na nĩ inene, kwanja rĩngĩkorwo rĩkĩrĩte mirimita 5 in diameter, nĩ ndagĩtarĩ nĩ egwetha njĩra ĩrĩa ekũrĩruta, kana nĩ gũgũthĩnja kana nĩ kũrĩũraga na mĩrũri ya laser. Wĩra ũcio nĩ ekũruta. Okorwo nĩ ũndũ wĩ ureter-inĩ, nĩ ekũmenya ũrĩa nĩ ekũmenya kũringana na thĩna ũrĩa wĩho. Okorwo nĩ cancer no nginya arenge. Koguo mũthondekere wa hematuria ũtwaranaga na gĩtũmi. Nĩkĩ gĩtũmire mũrwaru ũcio akorwo enayo? No wa mbere, gĩtũmi, ũndũ wa mbere ndagĩtarĩ ekaga nĩ ũndũ ũrĩa ũkũrehire thibitarĩ, akamba kũtangĩkĩra ũcio. Koguo ngorwo nĩ thakame ĩkuraga, ta rĩu harĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka kwa ihinda inene. Ndũngĩhota kura thakame kwa ihinda inene. Ona he handũ maandĩko njiguaga he mũtumia ũirĩte mĩaka 12 ngori arutaga thakame kwa yakura mĩaka 10. Na mũtwĩraga no rita 5. Ĩĩ, nĩ rita 5. Koguo ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ ambaga gwĩka nĩ kwamba kũ make sure that bleeding nĩ yatiga. You stop the bleeding nĩgetha mũrwaru atige kuona thakame. Nĩgetha ona ũgĩcugurĩkĩra ũndũ ũrĩa na njĩra ya kũhonia kaimana, agakorwo iteta rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩeherire. Ongorwo nĩ ruo nĩ ũndũ wa ihiga, ũkamba ũkarĩhang'ĩra nĩgetha ruo rũu rwambe rũthire. Kũrĩ andũ especially rĩu athuri mwena wa mũthiori, mokaga rĩngĩ nĩ ahinganire mathugumo. No nginya wethe njĩra ya kũruta mathugumo macio nĩgetha matige kũhingana. Tondũ ndiũ kana nĩ ũranyitwo nĩ handũ ũngĩenda gũthiĩ bata, ũgacoka ũkaga handũ ũngĩthiĩ kahinda. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũũru mũno. Ĩtiguo? Yaani nĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũkire na nĩ wakinya na nĩ ũraigua andũ acio nĩguo maiguaga. Kana ona nĩ wona handũ ha gũthiĩ kahinda magacoka Magathiĩ, makora. makarega kuma. What? Nĩ no kinyaga ũguo ũkona mũthuri atonya handũ kanjũra-inĩ ũguo arauma akĩhuraga maithori tondũ athire ho ageria gũtindĩka marega kuma. It's a very bad feeling. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ wonaga ũndũ ũrĩa twĩkaga wa tharura ongorwo nĩ clots cikũhingĩte njĩra ya mathugumo, no nginya ũmũtware theatre ũcirute nĩgetha mũndũ ũcio ahote gwĩteithia, tondũ he maũndũ no nginya wĩke o mũthenya ta gũthiĩ kahinda, ĩtiguo? Ona ũngĩkorwo ndũranyua na no nginya ũthiĩ kahinda o mũthenya. Koguo no nginya njĩra ĩyo ĩikare ĩ waci ũndũ mũndũ ũcio angĩhota gũthiĩ. Ũngĩaga, ĩngĩaga gũkorwo ĩkorwo ĩna mũrimũ ũragiria ĩhingũke, nĩ tũmethagĩra njĩra nĩguo twĩkĩraga catheter. No wĩkĩrwo catheter-inĩ njĩra mwĩrĩ-inĩ wa urethra, na no wĩkĩrwo catheter handũ hangĩ, he handũ tũtũraga thĩ wa mũkonyo na ihenya na ihenya nĩgetha mathugumo macio maume, mũndũ ũcio ahurũke atige kũigua ruo. Njuge ndigũtarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ treatment, tondũ treatment kana mũthondekere ũtwaranaga na mũrimũ. Ngatho ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa gĩthomo ta kĩu. Ũhoro wĩgiĩ mathugumo thakame-inĩ, ta rĩu nginya maybe gwĩ ciana na kũrĩ andũ arĩa angĩ, ngwĩciria nĩ concern nene mũno makĩria. Na ĩrĩa ugire macroscopic, ndarora mathugumo makwa ingĩhota kuona thakame atĩa nyone rĩu ĩno nĩ reddish? Na ũndũ ũngĩ ingĩenda ũtwĩre ndagĩtarĩ, kamũira twamũkĩre ciũria kuma kũrĩ ageni, oro ũndũ ũmwe na iria tũngĩtũmĩrwo, to tarĩu nĩ ngwĩrire ndagĩtarĩ, topic ĩno tũtũmĩirwo kuma kũrĩ arĩa matwĩroragĩra akenya, twaragĩrio oro mũthenya. Mathugumo marĩa balanced rangi wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana atĩa, na harĩa ũtarĩria ũhoro wĩgiĩ pH, alkalinity kana acidity, tũkũririkana thĩinĩ wa chemistry ũhoro ũcio, nĩ ĩrĩkũ the right one ya mathugumo? Na gũtuĩka hihi ndigwĩciria ithuĩ tũraihĩrĩirie kũmenya tiga ndagĩtarĩ. Ĩhĩ, ona nĩ ngũtarĩria ona hau. Thengio nĩ ũndũ wa ciũria icio. Njuge atĩrĩrĩ, rangi wa mathugumo rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ either clear, atĩ ũkorwo mahana ũũ, maĩ ũguo mahana, kana merekeire kayerũ gatarĩ gacamu. Nĩwanyita? Oh goodness. Yerũ ĩtarĩ njamu, matiagĩrĩirwo gũkorwo mahana mbathi. He mbathi rĩu ndĩronire cia thukuru, yerũ ĩyo ti njega. Nĩ kayerũ ge kũnene tũmĩtaga straw colored, gakorwo kahana ga straw. Nĩ ũrona tũ straw, straw nĩ ta maboya. Koguo either from clear to light yellow. Ĩ ti yerũ njamu, yerũ rĩu. Koguo ũngĩthiĩ na reke njuge rĩu andũ nĩ mathire na mbere wega, tondũ kaingĩ kaingĩ nĩ tũhũthagĩra cioro cia mbombo, ĩtiguo? Ona Koguo nĩ cioro cia ũkũhota mbombo nĩ kuona. ciokire mĩciĩ-inĩ, ti hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo kwĩna cioro cia irima, tondũ kĩoro kĩa irima hathara yatonyagĩra, ndũngĩhota kwĩrora kũrora gĩteithio gĩaku ũrĩa kĩhiana. Kana nĩ ndaiga ũru? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkaga ũrĩa ona ndendaga kuona nĩkĩ kĩuma kaburaci. Agathiĩ Ihenya, athiĩte. ihenya. Ĩhikagia maitho, tondũ wahota kuonera mũrimũ ha hau. Ĩni no ũgataũkĩrwo ũtana flash and na nĩ wega nĩgetha no rĩu nĩ wanyita rangi ũcio atĩ magĩrĩirwo gũkorwo me clear to light yellow. Ũngĩkorwo wĩna mathugumo very clear, nĩ ta kuga you are very well hydrated. He, rĩu ndwagĩtũririkania mũndũ Ĩ, ndakĩririkana hydration, if you rĩrĩa are- mũthia ũrĩa wĩrĩga kũrora bata wake mũnini, ndiũĩ bata waku wahanaga atĩa. Koguo angĩkorwo nĩ wakĩrĩtie straw yellow na ndwarĩ Ĩ, na tũgĩe clear. na interest ya kũroraga ona ũtana flash. Aha. Kũnyua maĩ. Ĩ, rĩu mangĩkorwo mathugumo nĩ very clear, almost mahana me hakuhĩ kũhana maĩ, nĩ ta kuga your status ya hydration nĩ njega. Mangĩthiĩ moke karaiti yerũ, onako ti koru mũno, no ĩngĩanjia gũcama, nĩ ta kuga you are dehydrated. Ona ndwagĩtũma nyende kũnyua maĩ, ndagĩtarĩ. Ĩ, ũngĩthiĩ wone nĩ yanjia yerũ ĩrĩa nĩ yanjia gũcama, nĩ ta kuga you are dehydrated. Ĩngĩthiĩ came rĩu wone nĩ mokire me hakuhĩ rĩu kwanjia kũhana turungi, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkũĩra gũkũ nĩ gũcama ĩ kana ĩno nĩ thakame. Nĩ wanyita? Tondũ thakame yathiĩ thũngĩ-inĩ yaikaikara, nĩ ĩcenjagia rangi, ĩgatiga gũtuĩka ũrĩa mũtune wega, ĩgoka rĩu ĩhana rĩngĩ marima mahana turungi. Reke tũke mwena ũyũ wa mathugumo gũtuĩka acidic kana alkaline, kũgagata kana kũrũra. Acid ĩrĩa yothe ĩ mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrutaga acid, nĩ tũĩ ũguo? Ĩ ni akĩrĩ ĩthĩaga irio nda. Acid ĩrĩa yothe ĩ mwĩrĩ ĩrutagwo nĩ higo. Koguo mathugumo makoragwo na ka acid kanini. Na nĩkĩo tugire pH ĩrĩa ya maĩ kana ũrũrũ, maĩ matikoragwo na mũcamo, koguo ti marũrũ na ti magagatu, nĩyo andũ a laboratory maugaga nĩ 7. Mathugumo pH ĩngĩanjia gũkĩra 7 ya battery, nĩ ta kuga higo ciaku itirahota gũcunga mathugumo macio wega. So na itirahota na mangĩũka magĩe na acidity, nĩ ta kuga hena ũndũ. Na mathugumo marĩa acidic nĩ gũcina macinaga mũndũ. He rĩngĩ mathugumo makoragwo na pH igũrũ, na ti tondũ wa higo, no nĩ tondũ kwĩna bacteria cirarĩa mathugumo macio, irakenera mathugumo marĩa mũno. Ciarĩa arĩa mangĩririkana, angĩkorwo nĩ wagereire system ya Kenya, harĩ kĩndũ gĩetagwo ammonia. Urea yarĩo nĩ bacteria ĩtuagwo ammonia, na ammonia ĩkoragwo ya alkaline. Yanungaga mũno. Ĩkoragwo ya alkaline. Koguo nĩ ta kuga mathugumo mangĩgĩa ammonia nyingĩ, nĩ mekũnunga, makoragwo me marũrũ. So above 7 hena thĩna. Above 7 ona matiagĩrĩirwo nĩ gũkinya 7. Tondũ 7 nĩ maĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ ta rĩu twanyua maĩ maya rĩ, magĩrĩirwo kuma na gacumbĩ kanini na kaũndũ kangĩ, matiagĩrĩirwo kuma me maĩ 100 kwa 100. Koguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo na mathugumo me 7. Magĩrĩirwo nĩ gũka mwena wa 6.8 maikũrũkĩte ũguo, na matigakĩre 5 5.6, matigakĩre hau ũguo. Matikanyihe ningĩ. Matikae kũgagata mũno. Tondũ nĩ wa mbere nĩ megũgũcina. Ũgĩthiĩ kahinda ona nĩ ũretigĩra kuma, tondũ wona harĩa mariumĩra no ũrĩiguĩra kaũndũ gatarĩ kega. Nĩguo. Na nĩ ta kuga hena thĩna. Ningĩ matuĩka ningĩ nĩ marũra mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ta kuga wĩna bacteria, na kinya bacteria ici cikaheo marĩtwa. Harĩ bacteria ĩtagwo Proteus mirabilis. Nĩ ĩrĩaga urea ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa mathugumo, ĩkaruta ammonia. Yaruta ammonia, rĩu koguo ndagĩtarĩ angĩona pH ĩ igũrũ, nĩ aramenya ndawa ĩrĩa egũkũhe. Na ndũkamwĩre ndawa ĩno nĩ ndĩranyuĩte. Nĩguo ndagĩtarĩ. Tũgĩcokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, tũgũtarĩrio makĩria ũhoro wĩgiĩ hematuria, na nĩ wakĩigua mogwati marĩa mamwe mangĩoneka kuona thakame mathugumo-inĩ. Ndũgathiĩ haraya. Ena thĩna na nĩkĩ ũraingĩra? Ndagĩtarĩ anjĩra ndĩmũcenjie bandĩnji, nĩkĩo ndĩrenda kũingĩra. Nĩ tũingĩre nawe. Nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũgĩtũthiũrũrũkia? Kaĩ ũtangĩtũhe ndeto wega? Cũcũ, ngũkwĩra atĩa atĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno itũ nĩwe ũrakunyanĩire mwĩhoko wakwa. Rĩu niĩ nĩndĩharĩirie kũmwĩra rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa wandeithĩrĩirie gwĩka kidnapping ĩyo, na nĩ njũĩ mũtikũnjohera inyuĩ wona mwamenya ma. Airway Village Phase 5 Final Chapter. Plot ici nĩ thiage thiage na nĩ cia 50 by 100. Thogora nĩ ciringi 300,000 peke yake, nacio iria ihutetie bara nĩ ciringi 400,000. Tũhũrĩre thimũ ici ciandĩkĩtwo haha thĩ wa screen yaku. Airwave Properties Limited, ithuĩ tũĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ndereba wa rori ĩmwe ĩrĩa ĩrakuruhanĩte mũtino-inĩ mwena wa Narok gũthitangwo na mahĩtia ma kũrehe mũtino ũcio. Aikari a wadi ya Rũgũrũ Nyĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka rĩrĩ mareharĩria gũthura MCA mwerũ kiumia tũrorete. Tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa onjoria amwe a bodaboda mwena wa Murang'a mebundithagia ũtereba. Nĩ gĩkeno nĩ thogora ndĩte, ndirĩ thirĩ ndũgateng'eranie na niĩ, nĩ gũturwo. Njĩtagwo Bernard Oithaga Kariũki kana Breakdown Ben. Ũngĩbatara nyĩmbo ciakwa ũgaciona kũrĩa thĩinĩ wa Viusasa. Ndarora irathĩro, ndarora wega waku Ngai, ndarora itũ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ, wĩgwatĩre mũtambo wa Viusasa kuma Google Play kana Apple Store, kana ũtũme rĩtwa Viusasa kũrĩ namba 4 0 9 8 4. Consta Maize Millers, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ Kenya harĩ ũthondeki na wendia wa irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu nĩ tũkũreheire Consta Feeds iria ciagĩrĩire harĩ ngũrũwe, ngũkũ na ng'ombe. Twĩna irio cia mahiũ cia mĩhĩrĩga mĩingĩ ta Sow Winners, Pig Finishing Meal, Broiler Starter Mash, Broiler Finisher, Kienyeji Mash, Dairy Meal na High Yield Meal. Irio citũ cithondeketwo ciĩna formula ya mwanya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mahiũ nĩ mongerera maciaro marĩa makũheaga, kwa mũhiano iria harĩ ng'ombe. Nĩ tũheanaga delivery ĩtarĩ marĩhi nginya gwaku mũciĩ. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0719 185 793 kana 0720 038 724. Consta Maize Millers, where quality talks. Ũĩ wenda kũiga mũthithũ waku wega ona kana kwĩgĩra kĩndũ gĩaku no ũgũrĩre kĩa kana plot. Patmos Investment Limited mena mĩgũnda thĩinĩ wa matũũra marĩa marakũra na ihenya mũno gũkũ Kenya. Juja Farm nĩ 260,000, Ruiru Murera nĩ 520,000 nginyagia 2,000,000, Kikuyu Neto nĩ 90,000 nginyagia 350,000, Mara nĩ 300,000. Mĩgũnda ĩno nĩ ya 40 by 60, 40 by 80 na 50 by 100. Cia ici ciothe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima, barabara, macukuru na nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake hau hau na title deed ciĩ tayarĩ. Ũhoro makĩria tũcere Nairobi, CPA Center koroba ya mbere right wing, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũng'ethanĩra na Survey of Kenya. Kikuyu nĩ Mũgũkũ Business Center ngoroba ya gatatũ wing A. Thimũ nĩ 0705 147102 kana 0717 998910. Patmos Investment Limited, for your best investment in land and plots. Cama wa riko ũkĩreherwo nĩ Soko Ugali, nyama ya ngũrũwe mũno mũno kũgũrũ-inĩ ĩndinangie cubes, gĩtũngũrũ, kitunguu saumu na maguta ma kũruga. Mũtaratara: hiũhia nyũngũ na maguta manini mũno akorwo nĩ ũrahũthĩra nyama ya ngũrũwe ĩtarĩ na ngothi kana maguta. Ĩkĩra nyama ya ngũrũwe ĩndinangie cubes na wanjie na ĩrĩa ĩna ngothi, ũcoke ũruge kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 2 na mwaki mũingĩ. Wona nyama yanjia kũgĩa na rangi wa brown, ĩkĩra nyama ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na ngothi, ũcoke ũreke cigĩe na rangi wa brown. Ĩkĩra gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, kunĩka nyũngũ yaku ũreke nyama ĩhĩe. Ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa ndagĩka ta 10 ũguo. Eheria maguta marĩa megũkorwo maumĩte nyama-inĩ akorwo nĩ maingĩ, ũcoke wĩkĩre cumbĩ na biribiri. Ihũra o rĩo na ngima. Soko Ugali, gĩkeno thĩinĩ wa mbagiti ciothe. Jubilee Feeds Industries Limited nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Twĩ mũhari wa mbere harĩ gũkinyanĩria mabataro ma mũrĩmi harĩ irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ na mataro megiĩ mĩrĩre. Indo iria twendagia nĩ ta ici: irio cia ngũkũ cia Remia Layers na broiler, irio cia ng'ombe na irio cia ngũrwe. Ningĩ kambuni ĩno nĩ ĩrutĩire kũheana irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ihĩtũkĩtio nĩ KEBS, customer care ya mwanya, delivery ya naihenya ya kĩrĩa wagũra na thogora mũbacĩrĩre. Tũkoragwo Thika, off Garissa Road, kũng'ethera Kenya Vehicle Manufacturers. No aranĩrie na ithuĩ kũgerera info@jubileefeeds.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0705 091 666. Jubilee Feeds Industries Limited, mlo halisi, mlo pekee. Mũrĩmi, ndũgetĩkĩre kũhanda mbegũ itarĩ hĩtũkie. Handa mbegũ cia Kenya Seeds Company. Twĩna mbegũ cia mbembe ta H6218, H6213, H6210, H629, H625 na H614 nĩ ũndũ wa high altitude areas, H520 na H624 nĩ ũndũ wa transitional zones, H516 na H517 nĩ ũndũ wa medium altitude areas na DH04 na PH04 nĩ ũndũ wa kũrĩa kwĩna ũnyihu wa mbura. mbura ona gĩcũa-inĩ. No tũrĩ na mbegũ cia ngano, nyeki ya ng'ombe, mboco, mũhĩa, mahũa na ingĩ nyingĩ. Mbegũ citũ cia mbembe nĩ igũgũkinyĩria makonia 56 harĩ o ĩka. Mbegũ cia mbembe kiro 2 tũrakwenderia ciringi 360, kiro 10 tũgakwenderia ciringi 1800, na mũhuko wa kiro 25 tũgakwenderia ciringi 4500, na irĩ nduka-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Thimũ citũ nĩ 0722 205 144 kana 0726 141 856. Kenya Seeds Company, for top quality seeds. Tũgĩcokereria na tũgĩtiriha gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũthia tũgĩthomithio nĩ Dr. Irungu Juma ũhoro wĩgiĩ hematuria, na nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ thakame ya mathugumo-inĩ maku no makorwo mena thakame ũrona kana ũtarahota kuona, na tũkwamũkĩra ciũria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ oro wothe ũngĩ ũngĩenda tũgũthomithie, twĩ haha nĩ tondũ waku, na ngatho nĩ tondũ wa arĩa amwe morĩtie ũhoro wĩgiĩ gũthoma topic ĩno, tondũ no mwatũthomithirie ho, na rĩu arĩa mwatwarĩte thibitarĩ ngwĩhoka atĩ nĩ mwahota gũthoma ũmũthĩ, mwaigua atĩ ĩyo yarĩ ndariri kana kĩarĩ kĩonereria gĩa gũkuonia atĩ mũndũ ũcio ũrona thakame mathugumo-inĩ hena thĩna wĩ mwĩrĩ, mũrimũ wĩ mwĩrĩ ũrabatara kũrũmĩrĩrwo makĩria. Ndagĩtarĩ Irungu Juma, watwĩra tũtigacoke gũconoka kũrora kĩoro kĩrĩa twathiĩ. Ĩĩ nĩ wega mũno tondũ no gĩkuonie kaũndũ ũtareciragia kangĩkorwo ke mwĩrĩ-inĩ, na mĩrimũ ĩmwe nĩ ĩnyitĩkaga gatene nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Na harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kũgweta ona ihenya, harĩ mũrimũ ũrwaraga atumia na airĩtu wĩtagwo endometriosis. Gũkorwo wĩna uterine tissue handũ hangĩ tiga uterus. Na harĩ mũtangathi ũmwe ndĩronete ũrahotherwo ũgatuĩka na pulmonary endometriosis. Yeah. Yeah. It's a very difficult problem. Na ngwendaga kuga rĩrĩ, no ĩnyite thũngĩ, koguo ũgakoragwo wĩna cyclic hematuria. Cyclic nĩ ta kuga ũreteithia meteithio mena thakame ihinda rĩrĩa wĩna kahinda. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, hau ndũgũgĩtũma rĩu ngũige gũkũ tume gũkũ thaa 2 tũhĩtũkie ithaa rĩa mohoro, tũhĩtũkie mathaa mothe. Good thing is it's not common. Sorry, nĩ tondũ wa kwenda gũkinyĩra rĩrĩa twĩ atumia tũrona kahinda gaitũ ka mweri, tondũ ĩyo nĩ must. Ona in fact njĩraga andũ magetĩkĩra tũgathoma na ũgima ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩra na nĩ hũra thoni na no mũhaka tũtuĩkanie guothe. Mũtumia na kahinda ka mweri, na no tũrĩthiĩ kahinda gaka kangĩ ka kawaida kahinda kanini, nĩ ũrĩkora nĩ citukanire. No maita maingĩ nĩ ũkoraga atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu ndũrĩmenya nĩ kahinda ka mweri kana rĩrĩ, kana atumia mũrauga atĩa, tondũ mũngirĩire ndĩika rĩu ndĩrahana tarĩ niĩ ndĩramũrĩria. Kũrĩ maũndũ ma Ngai na kũrĩ mũrimũ. Tondũ ũngĩkorwo wĩna cyclic hematuria nĩ ta kuga rĩngĩ mathugumo nĩ mahingana, na wathiĩ gwĩteithia ũgakorwo nĩ gĩkũmbũrũ kĩoima. Ũranyita? Nĩ ta kuga kĩuma thũngĩ-inĩ thĩiniĩ, ĩgakorwo rĩngĩ nĩ matindĩkire mũno gũkĩra kawaida, na ũkaigua biũ nĩ makũmbũrũ moima, na rĩngĩ ũndũ ũcio ũrokire wĩna kahinda. So rĩu ũreciria nĩ periods? Wahota gwĩciria nĩ periods, na reke njuge kũringana na ũrĩa woria rĩ, ũndũ ũcio nĩ hinya mũno kũhota kũũteithũrana, no nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ atĩ endometriosis ya bladder, kũngĩkorwo kwĩna uterine tissue in the bladder, nĩ ũrĩkoragwo wĩna cyclic hematuria, ĩgakoragwo ĩroka na kahinda na kahinda. No ũndũ ũrĩa harĩ ũndũ ũgatũma ũtaũkĩrwo atĩ ũndũ gaka ti kahinda ga kawaida, tondũ kaingĩ kaingĩ no ure makũmbũrũ mahinge mathugumo. Rĩu koguo ũgakoragwo rĩngĩ o hĩndĩ wa hĩndĩ wĩna kahinda rĩngĩ mathugumo matiumaga wega, magakorwo matiumaga wega, kana magakorwo mena thakame, kana nĩ ũkũhota gũtaũrana gũteithũrana na harĩa, kana rĩngĩ ũgakoragwo tondũ what happens hĩndĩ hĩndĩ ya kahinda nĩ ta kuga the uterine tissue nĩ kũneneha ĩnenehaga, no ũkorwo kinya wĩna frequency ũrathiĩ maita maingĩ mũno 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 kahinda ihinda-inĩ rĩu rĩa period, na magakorwo mena thakame. Ĩyo no ĩkorwo endometriosis ya urinary bladder. It is not common. Mũrimũ ũcio wĩtagwo endometriosis is not common, no wĩkuo. Tondũ nĩ mũigua hau ndagweta, and I know of a friend who have lost his wife to endometriosis. Nĩ ũthiaga kinya ũkanyita kinya kũndũ kwĩ mara, no rĩu maũndũ macio tiguo tũkwenda kwaria. Ngwĩciria gynecologist nĩ warĩtwo nĩ Wambui mwaka maria ũhoro No wa nĩ weka wega nĩ wahota gũtũhithũrĩria hitho. Endometriosis. Atĩ no ĩkũhe cyclic hematuria. Cyclic nĩ ta kuga nĩ ũndũ ũrecokera kwa ihinda rĩna, ti atĩ nĩ ũndũ wa gũtũra. Sorry, tuma mwena-inĩ wa ciũria, ndikwenda kuoya ihinda-inĩ rĩanyu rĩa ciũria. Oh, ndagĩtarĩ, ngatho cia mwanya. He handũ itakwenda gũthiĩ na thirĩ wakwa tũtanaheana chance ya ciũria. Ũkugĩte nĩ ũgũtũtarĩria ũrĩa athuri mangĩhota gũkorwo magĩthuguma makũmbũrũ, as much as ithuĩ tũgĩcira na meciria maitũ na ũrĩa tũĩ ũciari wa mũndũrũme, tũrageria kũrora angĩthuguma makũmbũrũ atĩa. We athuri mathugumaga kinya mahiga, tondũ kĩrĩa gĩkaga rĩ, njĩra ya mwĩrĩ, njĩra ya mathugumo ĩkoragwo ĩ hinganu hĩndĩ ya mũndũ atareteithia, no akinya hĩndĩ ya gwĩteithia It kahingũka. expands, ah. It expands, koguo nĩ kũ accommodate indo nene ta Size. clot, nĩ kũ accommodate kinya tũhiga. Na ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ya kaingĩ kaingĩ ona tũreka prostate surgery, tũtonyagĩria macini citũ njĩra-inĩ ĩyo, koguo nĩ kũhota kũgerera hau. Nĩkĩo ndĩrakwĩra wahota gũka kũrĩa ũre. Oh, good. Na Koguo nĩ ihotaga kũ expand na ĩkaruta gĩko kĩu. Na kwanja yao nĩ makoragwo marĩ ehere kinya kũrĩ atumia. Mũndũ anjia kĩrĩa rĩu nĩ ariguaga rĩngĩ nĩ ahinganire, no ndathiĩ ndatindĩka gĩkũmbũrũ kĩoima, rĩu ndahota gwĩteithia, especially mũthiori prostate ĩngĩneneha na yanjie kura, nĩ makinyaga, tondũ rĩu wona nĩ nene na nĩ ĩroira na nĩ hingĩrĩirie mathugumo, kuga thakame ĩyo gũikara kũu, koguo ĩriuma ĩ gĩkũmbũrũ. So by the time gĩkũmbũrũ gĩkĩ kĩratindĩka, Nĩ gĩkuma, nĩ kiumaga. Ehe, wa athuri, ndagĩtarĩ, ndĩgwĩtĩra athuri twĩhithe handũ mahote kwaria na twage kũmonania thĩinĩ wa kamera, then rĩu tũgĩcoke rĩu Ĩni no tũgĩũke. Merwo matigathiĩ wĩra hĩndĩ ĩyo atumia mathiĩ wĩra. Exactly. Twambĩrĩrie kĩũria kĩa mbere nake twambe tũhe mũthuri arĩ we. Kidney nĩ ciumaga kũ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Asante John, nĩ kĩũria kĩega. Mahiga ma njĩra ya mathugumo nĩ methũngaga nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna marĩa ngũtarĩria na ihenya. Mathugumo tugire matiumaga mahana maĩ, nĩ makoragwo na cumbĩ, cumbĩ, macumbĩ ngũrani. Reke njuge nĩ kiugo kĩngĩ ndĩraga gĩa gĩkũyũ kĩega tiga cumbĩ, no ndĩrenda kuga various minerals, nĩ wanyita? Koguo mũndũ ũtanyuaga maĩ wega, mathugumo marĩa nĩ marũraga cumbĩ ũrĩa ũgakĩria njano kinya ũkanjia gũthondeka crystals iria twĩtaga kamũthanga. Kamũthanga very fine. Na tondũ mũtugo wake, andũ mauga kwanja athuri maugaga niĩ ona ndanyota rĩu, angĩnyota no aguthũkĩirie ũmwe mũhehu, kana atumia makaguthũkĩra cai. Kũrĩ andũ matanyuaga maĩ, nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo atĩ no aguthũkĩire thonda na indo icio ciothe. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na minerals na salts na citric acid. Ĩ, indo icio ciothe ciakinya mwĩrĩ, higo ndĩteaga maĩ mwĩrĩ wĩna bata wa maĩ. Nĩwanyita? Higo ndĩteaga maĩ mwĩrĩ wĩna bata, koguo ona marĩa marĩcungwo ĩkũmahiha kinya crystals iria ikanjia gwĩthondeka. Waga kũnyua maĩ maingĩ, rĩu cikanjia kũnyitana, cigathondeka tũhiga tũni. O ũrĩa ũraigina ũgĩthiaga rĩkĩnenehaga, na yahota kũneneha kinya he mũthuri ndĩrona rĩu ũmũthĩ ũrekwo dialysis nena mahiga rĩ hakuhĩ kũigana ngundi yake, tondũ aikarire ũguo akĩiginwo akĩiginwo, ihiga rĩu rĩgĩthiĩ rĩgĩkũraga kinya gĩko. Koguo riumaga salts iria kana cumbĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mathugumo-inĩ, nĩkuo mahiga mau maumaga. Na kũrĩ ciĩga ingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ithondekaga mahiga ta wanaigua mahiga ma nyongo, the same problem, atĩ nyongo nĩ ĩtuĩkire too concentrated. Na ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana, niĩ ndĩ wa ndiarĩ wa 844, ndarĩ wa hau kaberabere, no kũrĩ chemistry nĩ twekaga practical koya copper sulfate crystals, ũgaciringia ciamata wega rĩ, ũgaga crystal kamwe ũkarĩkia, ũgĩũka rũcinĩ ũgagakora ge kanene gũkĩra karĩa ũrarikirie, kuga crystals iria ingĩ ciothe cirokire cireyũmbĩre handũ harĩkũ. Na rĩu ũguo nĩguo ihiga rĩu rĩkũraga. Koguo nĩ cumbĩ ũrĩa ũkoragwo mathugumo-inĩ. Ndacokia. Ngatho, twamũkĩre kĩrĩa kĩngĩ. Kũnyua maĩ maingĩ rĩ, nĩkuo gũteithagĩrĩria mũno makĩria, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wonaga nĩ anyuaga maĩ nginya makĩria ma rita iria ciragwo ngirathi 8, na ũngĩ akageria kũnyua maĩ akaigua atekũira ngoro, akaremwo nĩmo, ona ũkageria kwĩringĩrĩria ũkaigua ndũrenda. Thengiũ nĩ kĩũria gĩaku Wambũi. Harĩ kambuni ĩmwe yendagia soda yugaga, "Obey your thirst." Nĩwona kambuni ĩyo he thonda ĩragwo Obey Your Thirst, na nĩguo njĩraga andũ kĩndũ gĩothe ũngĩkĩria njano nĩ ũgwati. Maĩ nĩ mega, no nĩ wega gweterera mwĩrĩ wĩtie. Mwĩrĩ wona wenda irio nĩ kuga ugaga nĩ mũhũtu, mwĩrĩ wona wenda maĩ nĩ kuga ugaga nĩ mũnyotu. Na nĩkĩo ndagweta hau mbere ndoiga atĩrĩ, waigua wĩ mũnyotu, kũrĩ nyota wa njohi, kũrĩ nyota wa cai, kũrĩ nyota na kũrĩ nyota wa maĩ. Nyua maĩ nĩgetha na ndũgakĩrie atĩ ndagĩtarĩ augire nyue lita 10. Lita 10 ĩti ta kũgeria kwĩyũraga. Ona arĩa makuaga nĩ maĩ mũndũ atagĩkoragwo ameretie 10. Rĩu ũngĩgũa rũĩ kana ndia-inĩ kana swimming pool, mũndũ nĩ oragagwo nĩ maĩ nĩ kũmanyua me maingĩ. Harĩ mogwati monekaga hĩndĩ ĩrĩa wakĩria maĩ gĩthimo. Njokere ũrĩa ndoiga atĩ mathugumo matiumaga marĩ maiki, na ndũngĩnyua maĩ ũthugume maĩ, no nginya makorwo na cumbĩ. Koguo nĩgetha moime, higo no ĩrĩikia gacumbĩ thĩinĩ, koguo ĩtee gacumbĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ ũgate cumbĩ mwega, ĩto no nginya moime, na no nginya moime na gacumbĩ. Koguo harĩ kĩndũ gĩtagwo, wahota kũgĩa na mĩtaga atĩa, dilutional hyponatremia, atĩ nĩ watwekia thakame yaku. Koguo ndũkae gũkĩria gĩthimo. Kwanja ũngĩigua atĩ mwĩrĩ nĩ warega biũ, nĩ warega kĩndũ, tiga kũringĩrĩria mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ kwaragĩria. Na ngwĩciria ona tabarĩra ĩno nĩ ngwetete handũ atĩ mwĩrĩ na ciĩga ciaguo nĩ ciaranagĩria na njĩra ya hormones. Koguo ona wakĩria maĩ kĩwango fulani, harĩ hormone ĩriuma kidney-inĩ ĩrenda ĩrege maĩ macio, ũkaigua kĩnyiria. Ĩtugo iga he hormone ĩriuma kana tombo, harĩ hormone imwe twĩtaga antidiuretic hormone, yumaga tombo-inĩ ya kuga mathugumo matikarute matikarute kĩrĩa nĩ message ya kuga antidiuretic, nĩ ta kuga ndũkarute mathugumo mena maĩ. Njĩra ya gĩthemba kĩu o ta ũrĩa ngũgwetete handũ hetagwo aldosterone. Rĩu nĩkĩo nguga wahota kũigua kĩnyiria o ũrĩa mũndũ ahũnaga irio, tondũ he ndũngĩkĩrĩa kinya ũnoge, tiguo no nginya he handũ ũrĩhũna mwĩrĩ ũkarega, kona maĩ he handũ ũkinyaga. Koguo ndũgathiĩ atĩ wanjie kũnyua maĩ na bunjo nĩgetha ndũkathondeke mahiga. Aca, obey your Ngatho ndagĩtarĩ, na tũgũcokia ngatho nĩ tondũ eroreri arĩa marakoretwo ma requestĩte topic ĩyo nĩ matũma tũthome na nĩ matũma tũteithĩke. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Ngatho nao. Ndamacokeria ngatho mũno in fact, na onawe no ũtũme tũthome angĩkorwo hihi wanathiĩ ũkerwo mũrimũ ũkaigua ndũrataũkĩrwo, kana ũkĩrwo kaũndũ ũkĩigua no wende tũthomithie makĩria. Na rĩu ngwĩhoka atĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũrerĩtwo atĩ ena hematuria kana kĩndũ, nĩ ũgũbuatĩra tondũ no igua nĩ ndariri ya mũrimũ. Na ndagĩtarĩ he ũndũ wa gwĩtwo ũhoro wĩgiĩ endometriosis, gũkonania na higo, gũkonania na maũndũ maingĩ. No nyende ũrĩa ũkũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ endometriosis. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tugaga nĩ kĩrathimo, na nĩ wega gũcokagiria Ngai ngatho. Gĩa na mahinda mega. Asante. Ceceni ya Inoro TV. Ndĩraigua ndĩ mũndũ ũhenekete mũno. Ndamuonirie wendo mũgĩcoka kũngunyanĩra. Mwamenyanire tene mũno na Anita. Koguo nĩ ũĩ kũrĩa arĩ. Njĩra kũrĩa arĩ kana ngũtware borithi. Nĩ mũnjũ inyuĩ kana nĩ tũmonyera mwanyorete atukũ inyuĩ. Thiĩi na ndingĩenda kũmũra gũkũ. Kĩhũthĩra ta maigoya kerĩ ndũiganagĩro kenagio nĩ andũ a marinda. Ũyũ nĩ Joyce wa mama na ũngĩenda nyĩmbo ciothe ciakwa njerũ na ngũrũ hiũka mũtambo-inĩ wa Viusasa, mũtambo ũrĩa ũrateithia aini. Hagi nĩ weno ngũmũhe ũiguo guo Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ wĩgwatĩre mũtambo wa Viusasa kuma Google Play kana Apple Store kana ũtũme rĩtwa Viusasa kũrĩ namba 4 0 9 8 4. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kũhanda mbegũ itarĩ hĩtũkie. Handa mbegũ cia Kenya Seeds Company. Twĩna mbegũ cia mbembe ta H6218, H6213, H6210, H629, H625 na H614 nĩ ũndũ wa high altitude areas, H520 na H624 nĩ ũndũ wa transitional zones, H516 na H517 nĩ ũndũ wa medium altitude areas na DH04 na PH04 nĩ ũndũ wa kũrĩa kwĩna ũnyihu wa mbura ona gĩcũa-inĩ. No tũrĩ na mbegũ cia ngano, nyeki ya ng'ombe, mboco, mũhĩa, mahũa na ingĩ nyingĩ. Mbegũ citũ cia mbembe nĩ igũgũkinyĩria makonia 56 harĩ o ĩka. Mbegũ cia mbembe kiro 2 tũrakwenderia ciringi 360, kiro 10 tũgakwenderia ciringi 1800 na mũhuko wa kiro 25 tũgakwenderia ciringi 4500 na irĩ nduka-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Thimũ citũ nĩ 0722 205 144 kana 0726 141 856. Kenya Seeds Company for top quality seeds. There are three kinds of moms. The paranoid mom. No, it's hot and sweaty. You'll get skin infections. The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that just worrying won't protect her kids from infections caused by germs and sweat. That's why instead of ordinary soap, she trusts only Dettol Cool with crispy menthol to be 100% sure. So she can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. I oh my, haha nĩ karau ha mũmbi mũgũnda tumĩte rami kilomita 2 tu kuma karau haha ha gavana. Mr. Mwangi. Yes sir. Taha wega ũhoro wa mũgũnda ũyũ tondũ nĩ wangenia mũno. Mũgũnda ũyũ wĩ Olkalau taũni nĩ kilomita 2 kuma kwa gavana na kilomita 2 gũthiĩ harĩa haratanywo gwakwo university. Mũgũnda ũyũ nĩ ĩka 150 tũtinĩtie broti cia 50 by 100 iria tũrendia 395. Nĩ twenjete ndemu nene mũno kũrĩ arĩa mekwenda ũrĩmi na ũngĩkĩrora wega nĩ atĩ tũhutĩtie rami ĩrĩa yumĩte Gilgil ĩgathiĩ Olkalau. Nĩ tũbacĩrĩire arĩa matarĩ na mbeca ciothe tũretĩkĩria mũrĩhe 50,000 tũgacoka tũgakũhe mĩeri 3. Mũgũnda ũyũ kira broti ĩna title yayo. Ciothe nĩ ciumĩte. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, tũhũrĩre thimũ namba 0723 032 522 kana 0787 44 44 55. We put our variety on one leg at a time. Jalana J. Jalana J. J ni nani? Jeff Koinange. Ama ni Koi. Because your ears demand it. Esther, this is Jeff Koinange. How you doing? How's the family? Family's wonderful. How's yours? How does 73 feel, Baba? I feel as if I'm 18 again. Yes. Even now, if election is tomorrow, I don't need to campaign. It's all hogwash. Name the two thieves that were crucified with Jesus. Thief 1 and Thief 2. Oh, yeah, love you, my baby. I love you, my baby. Meaningful conversations and more fun in the morning with Jeff and Jalango every weekday, 6 a.m. to 10 a.m. only on Hot 96. I love you, my baby. Rĩmwe gĩkeno gĩaku nĩ kĩhumo gĩa gũkenga gwaku, na gũkenga gwaku nĩ kĩhumo gĩa gĩkeno gĩaku. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ndereba wa rori ĩmwe ĩrĩa ĩrakuruhanĩte mũtino-inĩ mwena wa Narok gũthitangwo na mahĩtia ma kũrehe mũtino ũcio. Aikari a wadi ya rũgũrũ Nyĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka rĩrĩ mareharĩria gũthura MCA mwerũ kiumia tũrorete. Tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa onjoria amwe a bodaboda mwena wa Murang'a mebundithagia ũtereba. Nĩndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Inoro TV, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera mohoro ta ũrĩa maharĩrĩirio na njĩra ĩgwete nĩ andĩki aitũ a mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui na kĩmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ũmũthĩ nĩ Monica Wainaina. Rĩu reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro marĩa tũrĩ namo. Speaker mũnini wa bunge thĩinĩ wa bunge ya Embu Steve Munene ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Simba nĩ ahagũrwo nĩ bunge ya kaunti ya Embu. Bunge ĩyo yakinyanĩire ikinya rĩrĩ thutha wa thikũ 3 cia gũcirĩra kũhagũrwo gwake. Ndereti ĩrĩa yatemanirio gĩikaro-inĩ kĩa bunge nĩ mũjumbe wa gũthukio Edna Kanini. Munene acukĩrwo mahĩtia 8 marĩa nĩ gũthuthurio arathuthuragio nĩ kamĩtĩ ya mahinya gĩikaro-inĩ kĩa bunge. Ajumbe arĩa angĩ makĩnyita mbaru kũhagũrwo gwake. Riboti ĩno ngamenyithio nĩ ĩrathiĩ na mbere kũharĩrĩrio na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ĩgwete thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene nĩ yahetũkia atĩ contractor mwerũ nĩ ekũrehwo nĩguo athiĩ na mbere gwaka barabara ya Kutus gũthiĩ mwena wa Kĩbũgũ. Ikinya rĩrĩ nĩ kũhotithia barabara ĩno gũkorwo ĩgĩcokereria kuona nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwakwo kwa ihinda rĩa ciumia 3 iria ĩkoretwo ĩrũgamĩte nĩ cigũkorwo cikĩonekana cikĩrutĩkĩka wĩra. Gavana wa kaunti ĩno nĩwe Anne Waigũrũ nake nĩ augĩte atĩ nĩ arĩ na mũbango wa gũkinyanĩria gwaka taũni ya Kagio ta ũrĩa Maina wa Wairegi aratarĩria. Nĩyo mbica ya barabara ĩno ya Kutus gũthiĩ Kĩbũgũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtuĩkanĩtie matũũra ma Kĩanyaga, Kĩthure na Kĩamũtũgũ. Na thutha wa contractor ũrĩa wahetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno mĩaka 5 mĩthiru kuoneka ta aregucia makĩria, thirikari yugĩte ĩkũhe contractor ũngĩ kandarathi ĩyo nĩguo waki wa barabara ĩno ũcokererie na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Nĩ ma contractor wĩbo nĩ athiĩte kabora mũno na arabona ta aremetwo nĩ wĩra, no thirikari nĩ ĩrĩ njĩra cia kũhakikisha contracts ĩno ndĩgũkwama. So tũkĩnina ciumia ingĩ 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩũka gũkũ ũguo rĩu twĩna andũ arĩa mekũhota kũrĩkia bara wega biũ. Barabara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna wa contractor kũgonderera na ũmũthĩ nĩ manjakikicĩra atĩ thutha wa kĩndũ wiki 3 nĩ megũkorwo methete contractor ũngĩ ũrĩa megũkorwo macainĩre barabara ĩyo. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiumia kĩhĩtũku, mũnini wa President William Ruto augire thirikari nĩ ĩkũrora ũrĩa waki wa barabara ĩyo ũkũhanyũkio thutha wa aikari gũkaya. Maabithaa a thirikari arĩa megwĩkinyĩtie gũthũrima ũrĩa barabara ĩyo ĩtariĩ maugĩte contractor ũcio mwerũ ekwanjĩrĩria waki wa barabara ĩyo mĩena yerĩ nĩguo waki wayo ũhanyũkio. Na barabara ĩyo yabeanwa ĩkwambĩrĩria mĩena yerĩ nĩguo andũ arĩa mumĩte mwena wa Kĩthure matikathĩne mũno, yambĩrĩrie Kĩbũgũ na barĩa ĩrĩa ĩngĩ ĩrakinyĩte icemanĩrie rĩu gatagatĩ. Na Kĩthure na Kĩanyaga nĩ twarie na andũ na twamera ciumia 3 nĩ megũkorwo makĩona maũndũ mena ngũrani gũkũ ũguo that nĩ tũgũkorwo twahakikisha atĩ contract ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na andũ mena bata wa kũruta wĩra. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ o ĩno ya Kirinyaga, taũni ya Kagio nĩ ĩkũgĩa na riri mwerũ thutha wa gavana Anne Waigũrũ kũrugũria mũbango wa gũkinyanĩria itanya rĩu. Mũbango-inĩ ũcio, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩgũthondeka barabara iria cirĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kagio, ĩkĩre matawa barabara-inĩ icio, yake cioro cia mũingĩ hamwe na kũndũ gwa kũiga ngari. Ninyi mnafurahia kukua kila siku mkipita Kagio ni matope tu? Hapana. Mnafurahia? Hapana. Si tunataka huku kukae kama town zile zingine ama kukae kama Nairobi? Gavana Waigũrũ augĩte thutha wa mũbango ũyũ wa Kagio kũrĩka, mũbango o ta ũyũ nĩ ũkũgathĩkwo taũni-inĩ ya Kutus. Maina wa Wairegi, Inooro TV. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ wagi wa maĩ, barabara thũku na mathomo nĩmo maũndũ marĩa aikari a gĩcigo kĩa rũgũrũ marenda matangĩkĩrwo nĩ ũrĩa ũgũthurwo ta MCA. Aikari aya makagwa ndebe-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia tũrorete thutha wa ũrĩa warĩ MCA Peter Werũ gũkua. Mũriũki wa Mũchoki arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa aikari aya mwena wa rũgũrũ marenda gwĩkĩrwo nĩ ũrĩa magũthura. Gũkũ nĩ Mathira thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Aikari a wodi ya rũgũrũ marĩ na mwĩhoko matarĩ makorwo naguo, mwĩhoko wa kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa makoretwo namo. Kũhinga kana kwaga kũhinga kwa merirĩria mao kũrĩ moko-inĩ ma Ateti Mũriũki Karanja na James Ndegwa arĩa marethana na gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA. Korwo cukuru ta ũyũ witũ wa Ndũndũ-inĩ tondũ nĩguo ngĩrĩ hakuhĩ naguo rĩ, korwo no tũthondekerwo irathi tondũ kwĩna irathi itarĩ cemented, kwĩna cioro, korwo no tũthondekerwo tucoke tuheo mabuku nigetha ciana citũ igĩkorwo igĩka wega. Na tukauga tuga tũtigũthura kĩama, rĩu tũkũthura mũndũ ũrĩa na solution twĩ andũ a bodaboda. Mũndũ ũrĩkiraga agauka agatwĩra atĩrĩrĩ, andũ a bodaboda twĩna vision ĩno, tũkũthondeka nyamũ ĩtagwo SACCO, tũgateithanagia tũkaruta kanyamũ twĩ nako. Ndarutaga wĩra wa kũrĩma na makĩria ma ũguo tũtikoragwo na maĩ ma kũigana. No nyendera thirikari ĩgĩtũteithia ũhoro ũcio wa maĩ, tuone maĩ ma kũigana. Gĩcigo gĩkĩ kĩa rũgũrũ kĩrĩ hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na nĩ kũrĩ na njũĩ irĩ na maĩ mangĩhũthĩka, no ningĩ maĩ na njũĩ ici nĩmo marehete kĩrĩro na maithori kũrĩ aikari aya. Gĩcagi gĩa Kagati kwa mũhiano, barabara ĩno nĩ yahũthĩkaga no kũrĩ ndaraca yakuirwo na maĩ ĩrĩa ĩgirĩtie andũ makĩranie rũĩ rũrũ. Macuru kana gũkĩra haha rĩu koguo mũndũ arĩ mũrwaru mũno nĩwona nĩ thĩna mũingĩ koguo haha. Tũkĩingĩra gũkũ kũmatha ũhoro makĩria nĩ barabara tũthereirio nĩguo tũhote gũkinya harĩa ndaraca ĩrĩ. Ndaraca ĩno ĩrĩ na mĩgogo mĩrĩku thima aikari no mamĩhũthagĩra. Rĩrĩa rwĩna maĩ maingĩ ciana itithiaga cukuru, tũciĩkuaga ũgakua mwana ũkamũringia, ningĩ thaa 10 akiuma cukuru, cukuru ĩtagwo Ndũndũ-inĩ, Ndũndũ primary, ũgĩcoka ningĩ hwaĩ-inĩ ũgoka haha karũĩ-inĩ gaka ũkarũgama nĩgetha mwana agĩũka ũmũkue ũmũringie. Koguo rĩrĩa kaiyũrĩte nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũno. Na rĩrĩa kurĩte in fact kwĩ hĩndĩ nginya we ũtangĩringia mwana, we mwenyewe ũtangĩringa, na kũrĩ hĩndĩ ũtangĩringia nginya mwana, koguo ĩbindaga onokorwo nĩ thikũ 2 rũrũ rũihũrĩte ĩtingĩthiĩ cukuru. Na tondũ gũtirĩ wa kũmarũmbũiya, aikari aya megayanĩtie na gũthondeka ndaraca ĩno o ene. Rĩu koguo wiki ĩno nĩ niĩ ndĩrarĩ ho, wiki ĩno ĩngĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũgũka, wiki ĩngĩ o ũguo o ũguo, o wiki o wiki nĩ hakoragwo na mũndũ ũroka gwĩka atĩ kũmĩthondeka. Arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ nĩ merutagĩra kũheana gĩcunjĩ kĩngĩ kĩrĩrwo, no wega wao rĩmwe nĩ ũgarũrũkaga ũgatuĩka thĩna. Gaka nĩko gataraca karĩa kuma ĩrĩa yathũkire karĩa twamaheire gũkũ na mami tukimea gataraca gaka, lakini ũranyonaga kwĩ ũru rĩ nĩ ndĩmaete, lakini andũ othe mokagĩra haha mũgũnda nĩ mũhande ũgakorwo irio nĩ irangirwe na ndũngĩhota kinya kũgiria ciana. Ngahoya ni andũ MC ũrĩa ũkũthurwo rĩ ona ithuĩ atũririkane tondũ gataraca gaka gererete gwitũ tũtingĩhota kũingĩra andũ njĩra. Makĩria ya ũguo marenda barabara ciĩkĩrwo karabati nĩguo gũtige gũkorwo na mwaraho wa maĩ rĩrĩa kũrĩ na mbura nene. Maya no mamwe ma mathĩna marĩa aikari a gĩcagi gĩkĩ kĩũĩkaine ta Kagati thĩinĩ wa wodi ya Rũgũrũ marĩ na mwĩhoko atĩ rĩrĩa makagũa ndebe-inĩ mũthenya wa ĩtatũ kiumia tũrorete magĩthura MCA mwerũ, mathĩna ta maya ma kwaga ndaraca na kwaga gũkĩrĩra nĩ megũthira no korwo rĩ mũthenya mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi gĩa Kagati wodi ya Rũgũrũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Na mũharĩria mũnene wa mohoro akamenyithia riboti ĩrĩa tũkwambĩrĩirie nayo ya mwena wa Embu nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩrio na rĩu reke tũmenye ũrĩa ĩhana. Mũnini wa speaker wa bunge thĩinĩ wa kaunti ya Embu Steve Munene ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Simba nĩ ahagũrwo nĩ bunge ya kaunti ĩno. Bunge ĩno yakinyanĩria ikinya rĩrĩ thutha wa thikũ 3 cia gũcirĩra kũhagũrwo gwake, na nĩ ndereti ĩrĩa yatemanirio gĩikaro-inĩ kĩa bunge nĩ mũjumbe wa gũthukio Edna Kanini. Munene aracukagĩrwo mahĩtia manana marĩa marathuthuragio nĩ kamĩtĩ ya mahinya gĩikaro-inĩ kĩa bunge, gũkũ ajumbe angĩ makĩnyita mbaru kũhagũrwo gwake. From the above allegations and observations that the motion of no confidence is merited and that the assembly do proceed to make a resolution on the same. In conclusion, the committee urges the county assembly to adopt the report. This county assembly has no further confidence in the member elected on 5th September 2017 as acting speaker, pursuant to Article 178(2) of the Constitution of Kenya, commonly referred to as the Deputy Speaker, and further resolves that the election of another member to replace him be conducted within 10 days. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari nene yagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra thibitarĩ cia kaunti mbeca ĩmwe kwa ĩmwe handũ ha gũcitũma kũrĩ thirikari cia kaunti. Rĩendekithia rĩrĩ rĩtemanĩtio nĩ mũmbunge wa tene wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩwe Priscilla Nyokabi, ũrĩa ũroiga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũgacĩrithia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti citũ. Nĩ mũtaratara mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ Priscilla Nyokabi arauga ũbatiĩ gũcenjia nĩ thibitarĩ ici ikoragwo igĩtũmĩrwo kĩgĩna gĩacio ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ thirikari nene, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. If you put 400 million in Nyeri level 5 hospital, it will become Tenwek. It will work like Tenwek because it will have 400 million that they can use for the services that they need. But now with the 400 million, what eventually gets to the hospital is not the full amount of 400 million that was earmarked as a conditional allocation to the hospitals. Kĩgomano-inĩ na anyiti itemi kĩrĩa gĩgũtabanĩtio nĩ kĩama kĩa marigitani bũrũri-inĩ, Nyokabi arauga atĩ kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ gũthũrima kana thibitarĩ ici nĩ cihũthĩrĩte mbeca ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The way we run our schools is the way we should run our health centers. All of our schools, when they need to receive their funding, they receive directly from the exchequer. The health centers as well. The same way we are running hospital schools is the way we should run our hospitals. Our principles, the money that they collect is the money that they spend on running the institution. Thibitarĩ cia level 5 ikoragwo ikĩũngania mbeca ciacio na gũcitwara gĩkabu-inĩ gĩa county na igacoka ikagaĩrwo nĩ county. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni. Nĩ wega mũno Monica Kagoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini, no wethiĩ na mbere gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri itiganĩte cia mawoni ma gũtwĩra ũrĩa mohoro maitũ maragũkinyĩra wĩ kũu mũciĩ-inĩ. Thiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ kũgerera namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488 na ũkĩambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na mwena ũrĩa ũrĩ. Thiĩ na mbere kwĩrorera, nĩ tũracokereria. Nĩ ũnjoyaga ũkahaica irĩma-inĩ, nĩwonokagia kĩhuhũkanio-inĩ. Jesũ, ndĩna hinya ciande-inĩ cia. Njĩtagwo Josephat Macharia na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu rwetwo nĩ ũnjoyaga na cingĩ nyingĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkaingĩra thĩinĩ wa your Play Store, o download application ĩretwo Viusasa, wĩyonere rwĩmbo rũu na cingĩ nyingĩ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ, wĩgwatĩre mũtambo wa Viusasa kuma Google Play kana Apple Store, kana ũtũme rĩtwa Viusasa kũrĩ namba 40988. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just one. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic's thick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow. Now you also take the Harpic 10X challenge. Airwave Holdings Limited nĩ marakũmenyithia plot ciĩ maĩ mahiũ cia mũigana wa 50 by 100 ciĩ hakuhĩ na ceceni ya mũgithi ya SGR ĩrĩa ĩrakwo maĩ mahiũ na ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road. Maĩ mahiũ nĩ itũra rĩkũrĩte mũno kuma thirikari rũgũrie mũtambo mwerũ wa SGR na ceceni ĩmwe ya mĩrigo na andũ nĩ ĩrakwo. Plot ici ciĩ mũgũnda-inĩ mũigananu na Airwave Holdings Limited nĩ moirigĩte. Itũra rĩrĩ rĩna aikari matũrĩte kuo, makanitha na mathukuru nĩ kwa ũingĩ, na ũgitĩri tosha na maĩ na thitima nĩ tele. Thogora nĩ ciringi 200,000 yake, na ũririkane atĩ ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road na ciĩna title deed. Nĩ tũragũtwara kuona plot o mũthenya, nayo transport nĩ free of charge kũrĩ agũri. Tũcerere Nairobi Longonot Place gorofa ya gatatũ Kijabe Street na Ruiru twĩ Star House gorofa ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Maĩ Mahiũ nĩ East Dye Building gorofa ya mbere, Maĩ Mahiũ Town igũrũ wa ATM ya Equity Bank. Tũhũrĩre thimũ ciandĩkĩtwo haha thĩ wa screen yaku. Airwave Properties Limited, ithuĩ tũĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Mama, why does the moon only come out at night? So that it can sing you a sweet lullaby. And stars? They make sure nothing disturbs your sleep. Then why do these mosquitoes come? Then let's teach these mosquitoes a lesson, because Mama has Mortein Doom, which makes mosquitoes go away and not come back the whole night. So you get a peaceful night's sleep all night long. Mortein Doom. A peaceful night is a Mortein Doom night. Jubilee Feeds Industries Limited nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Twĩ mũhari wa mbere harĩ gũkinyanĩria mabataro ma mũrĩmi harĩ irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ na mataro megiĩ mĩrĩre. Indo iria twendagia nĩ ta ici: irio cia ngũkũ cia Remia layers na broiler, irio cia ng'ombe na irio cia ngũrwe. Ningĩ kambuni ĩno nĩ ĩrutĩire kũheana irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ihĩtũkĩtio nĩ KEBS, customer care ya mwanya, delivery ya naihenya ya kĩrĩa wagũra na thogora mũbacĩrĩre. Tũkoragwo Thika, off Garissa Road, kũng'ethera Kenya Vehicle Manufacturers. No aranĩrie na ithuĩ kũgerera info@jubileefeeds.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0705 091 666. Jubilee Feeds Industries Limited, mlo halisi, mlo pekee. There are three kinds of moms. The paranoid mom. No, it's hot and sweaty. You'll get skin infections. The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that just worrying won't protect her kids from infections caused by germs and sweat. That's why instead of ordinary soap, she trusts only Dettol Cool with crispy menthol to be 100% sure. So she can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. Nĩ twacokereria reke tũthiĩ na mbere gũkũrehera mohoro mangĩ. Ndereba wa rori ĩrĩa ĩrahĩngĩcire mbathi ĩrĩa ĩragĩire na mũtino ĩroraga andũ 19 mwena wa Narok nĩ akinyirio igoti-inĩ. Akinyirio igoti-inĩ gũkũ andũ a nyũmba na arata arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio magĩcera thibitarĩ-inĩ wa Narok kũrora andũ ao na arĩa angĩ gũtambũra mĩĩrĩ. Thibitarĩ-inĩ nene ya Narok andũ a nyũmba na arata matinda magĩtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao na arĩa angĩ kũrora arĩa marahonokire mũtino-inĩ wa mbathi na rori ũrĩa ũroragire andũ 19. Amwe a arĩa marahonokire makiuga mbathi ĩyo ĩrarĩ na gathĩna na nĩ ĩratwarithagio na ihenya mũno. Wakati bila iliingia kwa barabara, sijui kama dereva hakuwa anaona hiyo gari, akastuka tu akapindua tu gari upande wa right. Sasa akirudisha tu gari upande wa left, pande hii ndio hiyo gari kagonga nini ile chuma ya daraja. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Oletunai onake nĩ acerire thibitarĩ-inĩ ĩyo na oiga arĩa othe maragurarire mũtino-inĩ ũcio nĩ mekũrĩhĩrwo thibitarĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Narok. My county government have taken that decision to waive all the charges, you know, in the hospital here, which they are supposed to be paying. So we are going to waive all those charges. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa Narok Sarah Mpeti nĩ acokeirie mandagĩtarĩ na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao wa gũtangĩkĩra arwaru. We were able to handle all the cases that were brought here and the fatalities that happened. I think we have 17 who are currently at the county mortuary. Mĩhang'o ya gũthaitĩra arĩa magurarĩtio ĩgĩthiaga na mbere, ndereba ũrĩa ũratwarithagia rori ĩrĩa ĩrahĩngĩcire mbathi ĩyo nĩ akinyirio igoti-inĩ. Mwena wa thitango ũrenda ũheo thikũ 10 ũthuthurie Samuel Kibet ũrĩa ũrarutaga wĩra na kambuni ĩmwe ĩraka reri ya SGR. Akinyirio mbere ya mũcirithania Titus Ngesora. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Kibikibi nĩ njega amu ciokire kũhũthia na kũhanyũkia mĩtũrĩre. Oho nĩ ciokire gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ andũ aingĩ. No na kũrĩ o ũguo namba nene yokire kũreherwo kĩeha o ũndũ ũmwe na maithori na kĩgirĩko mũno makĩria arĩa mekora magĩkuruhanio mĩtino-inĩ ya barabara ĩrĩa yumanĩte na nduthi ici. Atwarithia aingĩ a kibikibi ici matiambaga gũthiĩ gũthomera gũcitwarithia na ũguo matikoragwo na marũa ma kũmahotithia gũkorwo magĩcitwarithia. Na ũma nĩ atĩ namba nene ya arĩa makuagwo nĩ nduthi matiambaga kũrora na matiririkanaga kũrora kana ũcio ũramũkua arĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo agĩtwarithia nduthi ĩyo. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia kuma mwena wa Murang'a nĩ atũharĩirie riboti ya mwanya ĩgĩmainie na nduthi ici. Andũ aingĩ gũkũ Murang'a mahũthagĩra kibikibi amu nĩ ikinyagia mũndũ kũrĩa arathiĩ na ihenya. No namba nene ya andũ aya gũtirĩ mũndũ ũririkanaga kũrora ũrĩa ũramũkua kana ena marũa ma kũmĩtwarithia. Na nĩ nguagwo nĩ kibikibi mũno kuma taũni nginya Mũkũyũ, na ndiroraga mũndũ ũcio kana ena helmet kana nĩ mũrĩu kana nĩ kĩ, rĩngĩ ngoragwo na ihenya. Nĩ biacara ĩingĩrĩirwo nginya nĩ ciana cia thukuru. Ũgwati mũnene arĩ merutagĩra na kũu mĩciĩ-inĩ na mamenya hanini makaumĩra bara ta andũ arĩa angĩ. Haha tũgĩkorerera imwana ithatũ ikĩruta gũtwara. Anake aitũ aingĩ matirĩ na ujuzi wa gũtwarithia bodaboda icio. Marathiĩ mũndũ akagũra bodaboda agatũrĩinwo thikũ ĩmwe agathirũrũka hau akona ta amenya gũtwarithia. Mwaka ũyũ alone tũtingĩaga andũ gũkũ mathioya makĩria ya 10 na kĩndũ makuĩte nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara na bodaboda. Andũ angĩ maugĩte ona kaba gũthiaga magũrũ handũ ha gũkuo nĩ mũndũ ũtarĩ na bata na muoyo waku. Ndĩna mĩaka ĩrĩ kuma itakuĩtwo nĩ nduthi, na ona ndirĩga gũkuo nĩ nduthi. Ona ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa njũkaga ngĩthiĩ wĩra, njũkaga mathaa ma thaa 10, na nĩ tũcemanagia nao makanjĩra mangue ngamĩra aca, reke thiĩ magũrũ tondũ mũtwarĩre waku wa kibikibi niĩ tũtigũtorania na. Thibitarĩ-inĩ ya Murang'a wodi 3 nĩcio ciĩna andũ arĩa makuruhanĩtio na mĩtino ya kibikibi. Aingĩ a arwaru aya mena nguraro ũthiũ hamwe na kunĩka moko na magũrũ. Ndaumire mũciĩ ngĩgĩra maguta ma tawa he ma thitobu ngekĩra thitobu gũkũ ngĩthiĩ ngĩgĩra na ngĩgũra maguta o kuma kabetũro-inĩ nduthi yaumire na rũgongo ĩgĩũka ĩkĩhũra na ĩkĩũra. Ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩagĩkire niĩ ndoirwo hau itekwĩigua. Bara kĩrĩa-inĩ rĩu nĩho ndathiaga ndwarĩte mũthii, no ndingĩkwĩra mũthenya warĩ ũrĩkũ tondũ niĩ ona ngari ndingĩkwĩra yangũnire ĩrĩkũ niĩ, tondũ ndingĩririkana tondũ ndekorire haha ona andũ arĩa mandehire haha ndingĩkwĩra marĩ ma. Mũndũ wĩna mĩaka mĩnini wa ta ũrĩa wauga ũguo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwara nduthi, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna age yake kuma 20 gũthiĩ na igũrũ, no ti under 18. Mĩtino ya nduthi nĩ ĩingĩhĩte mũno. Ta rĩu wodi ĩno arwaru arĩa aingĩ twĩ nao makoragwo marĩ a mũtino mainũvĩtwo mũtino-inĩ wa nduthi. Nĩ thĩna ũroneka gũthiĩ na mbere wona kwaga mĩtaratara mĩkinyanĩru ona gũtuĩka andũ aingĩ ũũ nĩguo mendekithĩtie. Airĩtu na atumia ngũmera kaba njuĩrĩ ĩtharũrũke na ũrorage na wĩkĩre helmet gũkĩra wage gwĩkĩra helmet na wone mũtino wa barabara. Akorwo nĩ ta Kagio ũrathiĩ we ingĩra Nissan handũ ha gũkuo nĩ kibikibi, tondũ akorwo nĩ irio-inĩ ta ici na gũkũ maunaga na cibindi ya 400 kana 160 160 kona-inĩ ĩngĩtirira ithe mũtikũgwa na mũthire. He bata ithuothe tũkemenyagĩrĩra tũrĩ barabara-inĩ amu kwĩrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Kibikibi nĩ njega tondũ nĩ ikinyagia mũndũ kũrĩa ngari ĩtangĩkinya, no thikũ ici ituĩkĩte kĩgirĩko, maithori na kĩrĩro kũrĩ andũ arĩa mekora magĩkuruhanio mũtino-inĩ. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hihi we wĩ ũmwe wa ũhũthagĩra nduthi ũkĩenda kũhanyũka handũ, nĩ ũririkanaga kwamba kũrora kana ũrĩa ũragũkua ena marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo arĩ bara agĩkuana na nduthi ĩyo? Thiĩ na mbere kwaranĩria na niĩ. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ arutwo a thukuru wa gĩthomo kĩa ũrigitani KMTC mwena wa Nyĩrĩ marokire kũrũrũngana magĩtetia gũthamio kwa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio. Marauga mwarimũ ũyũ nĩ akinyanĩirie mogarũrũku maingĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe akoretwo thukuru-inĩ ũcio. Nĩ arutwo a thukuru wa KMTC Nyĩrĩ makĩrũrũngana makĩregana na gũthamio kwa Zipporah Njerũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ. Nĩ mwarimũ ũrĩa marauga ona ndaninĩte mwaka ũmwe kuma aheo wĩra ta mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe ũrĩa akoretwo thukuru-inĩ ũyũ. Sisi kama wanafunzi tumekataa hayo maneno kwa sababu mwalimu mkuu alikuwa ameleta mabadiliko mengi kwa shule. Arutwo aya makĩrũrũngana nginyagia ofici-inĩ ya gavana kũrĩa mekwendaga aingĩrĩre ndeto ĩyo. Mũtari wa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ-inĩ ma watho akĩmerĩra kũmateithĩrĩria kwandĩka marũa ma mateta mao kuona thukuru ũyũ ũrĩ rungu rwa thirikari nene. Arĩ marũa marĩa metereire nginyagia mandĩkwo mbere yao ya kumũrũrũka ofici-inĩ cia kaunti. Only help you to transmit the letter to the right offices. But otherwise, the county governor, the county government would have no power. But we are going to help you. Kuma hau marũrũngana macokete thukuru-inĩ No mehĩta atĩ gũtirĩ gĩthomo gĩgũthiĩ na mbere nginyagia mwarimũ ũcio marenda acokio Nyĩrĩ. Tumesema leo hawataenda darasani, kesho hawataenda darasani, kesho kutwa hawataenda darasani hadi vile tutapata suluhu ya tatizo letu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Sasa siku yangu ya bahati kafika, nikapata hiyo 535,140. Hii kweli tapata kila kitu ile sijawahi pata. Kwa hivyo ninyi watoto wangu wote watano, vijana yangu, kitu mtahitaji mtaipata kuanzia leo, na mtaona maisha yenu itabadilika kuanzia mimi hata yule mdogo. Mimi ni Chabeki, je wewe? There are three kinds of moms. The paranoid mom. No, it's hot and sweaty. You'll get skin infections. The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that just worrying won't protect her kids from infections caused by germs and sweat. That's why instead of ordinary soap, she trusts only Dettol Cool with crispy menthol to be 100% sure. So she can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. Ĩ karĩ kĩ wanyorokirie ũguo? Kĩ atĩ nĩkĩ? Niĩ nĩ thiri ndĩramenyire. Oh, ya gwĩthamba? Ĩĩ, ya kũrĩa. Tĩ kũrĩa? Ĩĩ, tondũ ndacokire kũmenya mũtu wa ngima to mũtu ũguo. Oya, nĩkĩ? Thikũ ici gwakwa tũrĩaga mũtu wa ngima cornmeal maize flour. Ĩ, tũthiĩ ũkahe? Tiga kwene nguo nĩ harĩa ũragũrwo. Ndĩrakwĩra ngima nginya tũramĩre rũcinĩ na cai. Ndĩngĩkũmboa. Ndĩraheire mami wa mũthuri wakwa. We tiga, etagwo Mom in Love. Okay, ndĩraheire Mom in Love ngima ĩyo aroka mũciĩ o mũthenya atĩkeha kaindo karĩa. Kakenire atĩa? Ndĩrakwĩra ngima ĩyo rĩ, ũrarĩa ĩtheru ũkaririkana gĩtoero thutha-inĩ. No ndĩwone. Kororia atĩ na ũrakĩenderia andũ othe. Ũkĩrĩ supermarket-inĩ ciothe nginya nduka ciothe. Ĩ, ta andũ ara thaa ici ĩ. Ndĩrakwĩra warĩa mũtu wa ngima cornmeal maize flour ndũkarĩa ũngĩ. Ĩni. Rĩu mũtu nĩ cornmeal maize flour, mũtu mũhoreru, mũnyoroku, wĩna minerals na vitamins iria mwĩrĩ ũrabatara kũgĩa na hinya ona ningĩ kũruta wĩra. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, aranĩria na Consta Maize Millers kũhĩtũkĩra namba 0714 475769 kana 0725 045636. Cornmeal maize flour, where quality talks. Asante sana kuri customer aitũ arĩa othe magũrĩte phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 thĩinĩ wa Airway Village Gated Community Plot iria ciĩ Jos Kamala Kangundo Road. Na rĩu nĩ tũrakũrehera plot cia mũthia thĩinĩ wa project ĩno na nĩcio Airway Village Phase 5 Final Chapter. Plot ici nĩ thiagĩ thiagĩ na nĩ cia 50 by 100 kilomita 8 tu kuma Kangundo Road na ũkũingĩra Malaa Shopping Center. Ciĩ thĩinĩ wa Gated Community Project mũgũnda-inĩ mũigananu na Airwave nĩ moirigĩte na makenja borehole ya mita 160 naguo tĩri nĩ 100% maram. Agũri nĩ matigĩirio plot cia public utility macihũthĩre o ũrĩa mekwenda. Thogora nĩ ciringi 300,000 peke yake, nacio iria ihutĩtie bara nĩ ciringi 400,000, narĩo ihinda rĩa kũrĩha nĩ mĩeri 3. Itũũra rĩrĩ kwĩna aikari matũrĩte kuo, makanitha, mathukuru na ũgitĩri nĩ tosha. Menya wega atĩ phase 5 ĩno ĩtigĩte ploti 50 na nĩcio mwaki mwaki na cia mũthia. O rĩngĩ thogora nĩ 300,000 nacio iria commercial nĩ 400,000. Tũcerere Nairobi Longonot Place gorofa ya 3 Kijabe Street na Ruiru twĩ Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Tũhũrĩre thimũ ciandĩkĩtwo haha thĩ wa screen yaku. Airwave Properties Limited, ithuĩ tũĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just one. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic's thick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow! Now you also take the Harpic 10X challenge. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari. You in the pollution. Yes, you. Dry throat? Strepsils. Girl in the smoke with a raspy voice. Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils, with its medicinal ingredients, will heal the ham down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils. For a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua marauga matirakinyĩrwo nĩ bataraitha ya thogora mũrũmbũiye kuma kũrĩ thirikari. Arĩmi acio marauga kwĩna onjoria marataha bataraitha ĩyo na kũmenderia na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Makĩaria hĩndĩ ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa iria rĩa Ol Bolosat, arĩmi acio maugĩte bataraitha ĩyo ya thirikari ĩrĩa magĩrĩire kwenderio na thogora wa thĩ ndĩramakinyĩra. Tondu bataraitha ĩno ĩrerwo ya thirikari, ithuĩ arĩmi anini tũtirakinyĩrwo nĩyo. Kũrĩa ĩragerera nĩ kũndũ kũraihu, wandĩkwo rĩtwa ũgakora rĩaku rĩtirĩ ho. Marauga maabitha amwe a rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra wendia wa bataraitha ĩyo kũgerera thirikari nĩ maranyitanĩra na onjoria amwe nĩguo kũhitha bataraitha ĩyo nĩguo menderie arĩmi na thogora wa igũrũ. Korwo kwahoteka ĩrorwo kana no ĩheo kiwango kĩu gĩa gũtuoyagĩra bataraitha o ũũ matũheaga na unit magatũhe bataraitha ĩyo na no ĩtũkinyĩre ithuĩ arĩmi anini nĩgetha ĩtũteithie. Kahinda-inĩ o kau arĩmi acio marenda thirikari nene ĩnyitanĩre na thirikari ya kaunti nĩguo ĩgacĩrithie thoko ya waru. No warora ũrĩa waru ĩyo ĩratumwo ĩgakũraga ngoro we ta mũrĩmi. Ũguo no nyende kũhoya thirikari nene ĩtongoretio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta matũrorere ũhoro wa waru nĩgetha wĩra ũrĩa twaruta ũgatuĩka wa gũtũteithia. Waru ithuĩ nĩ tũtũrĩte tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ tondũ tũtumanagĩrĩrio makũnia, ikũnia rĩgatumanĩrĩrio makũnia merĩ marĩa makinyagia kiro 150 na igana rĩu rĩa 50 wĩrĩte nĩ ũrendia wega ũgoka ũkendia 300 hĩndĩ ĩrĩa twendetie goro mũno nĩ 2000. Oho arĩmi acio mahoete rũhonge rwa mĩtitũ rũmetĩkĩrie gũthiĩ na mbere kũrĩma mĩtitũ-inĩ ĩyo gwa kahinda mũira wa mĩtĩ ĩrĩa mahandĩte ĩnenehe nĩguo magunĩke mwena-inĩ wa irio o magĩthiaga na mbere kũmenyerera mĩtĩ ĩyo. Magatuonia ũrĩa tũkũmenyerera mũtĩ, magatuonia ũrĩa tũkũũrĩmĩra. Rĩu ona nĩkĩo tũrahoya gabana witũ atũhoere kũrĩ mũnene wa mũtitũ etĩkĩre tu mĩtĩ ĩrĩa ĩnenehete ũndũ tũngĩhanda mwaka tumĩre mĩtĩ ĩyo yaneneha tũkahanda mbembe mwaka wa mũico tũkaumĩra, nĩ tondũ mbembe nĩ itũteithagia mũno. Nĩ tondũ tũnyitanĩire hamwe nao wega na nĩ mahotete gũthiĩ magĩtũteithagĩrĩria thĩinĩ wa mĩtitũ. O tiga atĩ no hau haragĩire na kaũndũ kau karaumĩrire ga kuga gũtikũhandwo mbembe, hihi andũ aitũ marahana ta makua ngoro. No kũrũmĩrĩra mĩario yario nĩ our EC Madam Shituma nĩ atuonereria nĩ kũ kũbatiĩ kũhandwo mbembe na nĩ kũ gũtabatiĩ kũhandwo mbembe. Maina wa Wairegi, Inoro TV. Na rĩu reke tũhũgũke ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ ciĩgiĩ mathako kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia kũrĩa mathako ma Commonwealth marathiĩ na mbere. Selifan Chespol nĩ ahoteire Kenya mũgathĩ wa kerĩ wa silver mathako-inĩ ma Commonwealth marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Gold Coast kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia. Nake Aisha Raut wa Jamaica nĩwe ũhotire ihenya rĩa mita 3000 rĩa kũrũga ngerwa na maĩ. Ihenya rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩhotwo nĩ Kenya. Mwandĩki witũ Philip Mushiri arĩ na ũhoro makĩria kuma mũciĩ ũcio wa Gold Coast, Australia. Mwihoko munene wa timu ya Kenya kuyukia thahabu ukuigiriirwo ateng'eri a ihenya rĩa mita 3000 kũrũga maĩ-inĩ nĩo Selifan Chespol, Purity Cherotich na Fancy Cherono. No thutha wa kwambĩrĩria wega Chespol atongoretie Aisha Prot wa Jamaica no hotanire thutha wa kũrĩkia na ndagĩka 9 seconds 21. Chespol arĩkirie arĩ wa kerĩ na ndagĩka 9 seconds 22 turuma 1.6. Pesa haikuwa rahisi, so tumejaribu mpaka last minute vile Jamaica amepita, mwili ilikataa, so mpaka hapo haikuwa rahisi. Nake Purity Cherotich arĩkia arĩ wa gatatũ thĩinĩ wa ndagĩka 9 na seconds 25. Hata nilikuwa naona pesa leta kwa, lakini imekuwa sasa, tunashukuru Mungu tu. Fancy Cherono arĩkirie arĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa ndagĩka 9 seconds 46 turuma 2.7, na kuga atĩ ihenya rĩa ũmũthĩ rĩtinathiĩ ũrĩa mekũbangĩte. Shida ilikuwa kwa macho, si kwa na faster kwa macho, lakini nashukuru Mungu tena. Mũteng'eri ũngĩ wa Kenya Maximila Imali ũrĩa ũgũteng'eraga finals-inĩ cia mita 400 arĩkirie arĩ wa kana. Thĩna ũyũ wothe umanire nake kũgĩa ngurario. Nginyagia rĩu Kenya nĩ ĩrĩkĩtie gũte thahabu 3 cia iria 10 twahotire mwaka wa 2014 kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland. Mwĩhoko witũ rĩu nĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩ Wycliffe Kinyamal ũrĩa ũgakorwo ũgĩteng'era finals-inĩ cia mita 800 mwena wa arũme. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Gold Coast bũrũri-inĩ wa Australia, njĩtagwo Philip Mushiri. Nĩ wega mũno Philip Mushiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Harĩ riboti twareherwo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Victor Kinuthia ĩgĩmainie na atwarithia a bodaboda mũno makĩria arĩa matathiaga gũthomera ũtwarithia wa nduthi. No magũragĩrwo nduthi magatwarithĩria kũu mĩciĩ-inĩ, icagi-inĩ, makamenya makaumĩra bara na makanjia gũthũkũma na mĩtino ĩrĩa yumanaga na kwaga gũthiĩ thukuru nĩgetha ũthomere ũtwarithia wa nduthi. Ngũkwĩrĩte waranĩrie naniĩ ũnjĩre kana we hĩndĩ ĩrĩa ũrakuo nĩ nduthi na hau hanyu nĩ ũririkanaga kwamba kũrora mũndũ ũcio kana nĩ akinyanĩrĩtie gĩkĩro gĩa gũkorwo arĩ bara na nduthi ĩyo. Ndore ndũmĩrĩri cigana ũna icio ingĩ nĩtũkũrora wona twacokeria gĩkũnjũ-inĩ kĩa mohoro ma thaa 3. Joyce Kimani, thengio mũno nĩ riboti nĩ riboti njega mũno makĩria na nĩ ya gũtũhingũra maitho. Nĩ wega mũndũ kũririkanaga kũrora ũrĩa ũramũkua kana nĩ akinyanĩirie. Nĩ wega. Aya, Ken Mũnga ũrauga atĩ nĩ wega ũkorwo na mũndũ ũmwe tu ũrĩa ũgũkuaga na nduthi no ti ũkoya ũrĩa wakinyĩrĩra tondũ aingĩ matikoragwo mathiĩte thukuru. Nĩ nyingĩ mũno ndũmĩrĩri no tũgũcirĩkĩrĩria wona ciehanda wega thaa 3 thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro kĩa thaa 3 kĩrĩa ngũkũrehera na njĩra ndaya, kĩũguo ndũkage kũnyitanĩra naniĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũturumĩra hau gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi nake Monica Wainaina nĩwe mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko. Ndũgathiĩ kũraya, thiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra citũ. Ceceni ya Inooro TV. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Damaris Wanjirũ Ngaruiya nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Hezron Ngaruiya, nĩ mwarĩ wa Ngigĩ Kĩbĩrie na Naomi Kĩbĩrie, nĩ nyina wa mũtigairĩ Nyokabi Ngaruiya, Joseph Njogu, Margaret Wairimu Kamau, John Ngigĩ Ngaruiya, Esther Njeri Karĩithi na Elijah Gaitho Ngaruiya, nĩ mũirũ wa Grace Wacuka Ngaruiya, nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Njeri Ngotho, mũtigairĩ wa Thĩka Kĩbunja, mũtigairĩ wa Ngũi Mũraya wa Moro, mũtigairĩ Nyambura Gĩoko, mũtigairĩ Batia Ngigĩ, Wanjirũ Macharia wa Elbagon, Njoki Tito wa Kapsabet na mũtigairĩ Stephen Gĩturo wa Eldoret. Nĩ tata wa Stephen Kĩbunja wakiri wa Nairobi, Grace Wanjirũ Gĩturo, Wainaina Gĩturo wa Mombasa na angĩ aingĩ. Nĩ cũcũ wa Hezron Ngaruiya, Damaris Wanjirũ Burugu na angĩ aingĩ. Atiga tũcũkũrũ tũingĩ na mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika Aramithi mweri 12 wa kana thaa 3 ya rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ mũciĩ gwake Gatũngũrũ Village, Gĩtuamba Sub-Location, Gatũndũ North District. Gĩkome thayũ Damaris Wanjirũ Ngaruiya. Nĩ mũkũmenyithie kũkia Joseph Kibe mũhoro wa Tipis Mau Narok. Nĩ mũriũ wa tigaire Zakaria mũhoro na Esther Nyambura, mũrũ wa nyina na mũtigaire Mwai mũhoro, Gĩtau mũhoro, Kariũki mũhoro, Gĩthuku mũhoro na Wangũi mũhoro. Nĩ mũthuri wa Zipora Mwĩhaki Kibe, ithe wa Njoki Nyambura, mũhoro wa Ngũi na Kĩmani. Arata na bamĩrĩ maracemania gwake Tipis na Nyakĩo na Ngobu kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Egerton Funeral Home Njoro aramithi mweri 12 mweri ũyũ wena thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Nyakĩo na Ngobu. Koma thayũ Joseph Kibe mũhoro. Nĩ mũkũmenyithio kũkia Mĩrĩ Nyambura Kamau kana mama Cecily wa Joyrad Ngurubani Mwea. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Joseph Mũirũrĩ na Tabitha Mũkamia Mũrubara, mũtumia wa Joyfrey Kamau wa Joyrad, mũiruwe wa Cecily wa Njikũ, acianĩrwo na Cicely, Dominic wa Girigiri, Samuel na Paul wa Murang'a. Nĩ nyina wa Cecily, mũtigairĩ Gideon, Tabitha, Joram wa Masabit, Hereni, Steven, Margaret na Gideon. Nyũmba na arata maracemania Mũrubara Village, Kanyange-inĩ Village, gwake mũciĩ Joyrad Ngurubani Town na Green Ficus Mwea kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mwea Mission Hospital mochari aramithi mweri 12 mweri ũyũ wena thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St John the Baptist Mũrubara, thutha mathiko marũmĩrĩre gwake Kanyange-inĩ. Koma thayũ Mĩrĩ Nyambura Kamau kana mama Cecily. Nĩ mũkũmenyithie kũgĩa cũcũ Grace wa Njirũ Ngirubati kana Ngirĩthi ũrĩa ũrahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 110. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Ngirubati Mwangi Karano, mũiruwe wa Magdalene Muthoni, Susan wa Irimũ na atigairĩ Virginia wa Ngarĩ, Wanjikũ wa Waturo na Rachel wa Njirũ. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Monica Njeri Dario kana wa Nduka wa Gĩthumu, John Karano, Monica Ndirango, Teresia Gĩtahi, Hana wa Mbũi na angĩ. Nĩ cũcũ wa Grace Ngome, mũtigairĩ Janet Dario, Emma Karanja, Phyllis Tiria, Nerias Kang'ethe, Wycliffe Njaũ kana wa Moni, mũtigairĩ Ngirubati Mwangi na angĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ wa Kĩbũgi Village na Abbey Hotel o mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo AIC Gĩthumo Hospital mochari wa gatano mweri 13 mweri ũyũ wena thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Kĩbũgi Village Marĩira. Koma thayũ cũcũ Grace wa Njirũ Gilbert kana Ngirĩthi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Neri wa Maitha Ndũng'ũ kana wa Tharũba. Nĩ mwarĩ wa Joseph Kanyi wa Mbage na Elizabeth wa Njirũ Kanyia Mare wa Nyandarua. Nĩ mũtumia wa Simon Ndũng'ũ Tharũba kana wa Ithũmbĩ, nyina wa Michael Tharũba, Yude Muthoni, Perpetua wa Njirũ na Stephen Kanyi. Acianĩirwo na Eunice Nyambura, mwendwa nĩ Ruthu wa Mbũi, John wa Mbage, Samuel Kamau, Charles Gonori, Michael Gacaga, Peter Maina na mũtigairĩ Stephen Kamunye. Andũ maracemania gwake mũciĩ kĩa Mĩiri Village Mũkarara Gatanga, Africana Gardens Gĩthũrai 44 na Leon House 4th floor, room 409 Tomboya Street o mũthenya kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo General Kago Funeral Home Thika mũthenya wa gatano mweri 13 ũyũ wena thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Mĩiri Village Mũkarara location Gatanga Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5. Neri wa Maitha Ndũng'ũ kana wa Tharũba koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Godfrey Mũthanga Gathaiya wa kĩama Barakonyo Mathĩra Nyĩrĩ. Nĩ mũriũ wa tigairĩ Gathaiya Mũciri na Susan wa Mũyũ, mũthuri wa mwendwo nĩ Ireana wa Ngeci, ithe wa Susan wa Ngũi, Baptista Maina, Frederick Gĩkandi, Felista wa Njikũ, John Mũciri, Joseph wa Nyingĩ, Florence wa Njirũ na Alfred Gathogo. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Gathogo wa Njirũ, wa Ngũ, wa Cira, Mwĩhaki na Mũraya. Nĩ father-in-law wa Nahashon Mũrĩgĩ, Mĩrĩ wa Njikũ, Margaret wa Ngũi, Aida wa Mbũi, Magdalene wa Njirũ na Marion Nyawĩra. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũtatũ. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii mochari Karatina mũthenya wa Jumamothi mweri 14 mweri ũyũ wena thaa 2 rũcinĩ. Igongona nĩ kanitha-inĩ wa kĩama Bara Catholic kwambĩrĩria thaa 5 na hurũkio gwake Mũnengere. Andũ maracemania gwake Mũnengere, Norwich Union Towers na Blue Towers Meru mahoya na kũharĩria mathiko. Hurũka thayũ Godfrey Mũthanga Gathaiya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Kamau Kĩnyatĩ kana Kĩũnũhe kĩrĩa kĩonekanire mweri 9 mweri wena. Ararĩ mũikari wa United States of America USA. Nĩ mũthuri wa Esther Mũrugi Kĩnyatĩ, mũrũ wa Tigaire Kĩnyatĩ Kanino na Monica Mĩrigo Kĩnyatĩ, nĩ ithe wa Edwin Kĩnyatĩ CEO Green Energy Africa, Rweria Kĩnyatĩ wa Ngong'u, Wanjirũ Kĩnyatĩ wa USA na Kanino Kĩnyatĩ wa USA. Nĩ ithe mũthoni wa Annie Njoki. Nĩ mũrũ wa nyina na Frederick Kanino, mũrũ wa ithe na Mbosha Kĩnyatĩ, Wanjirũ Kĩongo, Njeri wa Ngarĩ, wa Hungoro, wa Ngarĩ Kĩnyatĩ, atigaire Gĩturi Kanino, George Kamau, wa Thoni Kamũyũ, Kabetũ Njeri, Mbosha Njeri na Nyakabũi Njogu. Mĩcemanio nĩ gĩkambura na gwake thutha wa Coptic Hospital mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home wa gatano mweri 13 mweri wena thaa 3:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gĩkambura ndĩya. Nĩ mwathani wa mũheanire Jackson Kamau Kĩnyatĩ kana Kĩũnũhe, na nĩ mwathani wa mũcokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Birta wa Mbũi Kĩbũnyi. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Naftali Mwaura na Beatrice Waithera, mũtumia wa Mũtigaire Kĩbũnyi Kamau, nyina wa Peter Kamau, Ruse wa Njirũ, George Njoroge, Jane Njeri na Mũtigaire John Mwaura. Aciaranĩirwo na Samuel Kimani, Janet Njeri, Zipora Wairimũ, Elishifa Nyambura na Mũtigaire Joseph Karanja. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mahuria Village, Tiboroa Hotel Nairobi, Tushauriane Kayole na Davis Sports Club mũkũrũ-inĩ wa mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo General Kago Funeral Home Thika Jumamothi mweri 14 mweri wena thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Mairongi Karĩti thaa 4, thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mahuria Village Karĩti sub-location Kagũndũ-inĩ location Kandara Murang'a County. Kwa mohoro Biruta wa Mbũi Kĩbũnyi. Ceceni ya Inoro TV. Deacon College ĩno nayo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion na hospitality. Macerere campus ĩrĩa hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45 na campus yao njerũ Mwiki Town Deacon Plaza. Deacon College. Training beyond the obvious. There are three kinds of moms. The paranoid mom. No, it's hot and sweaty. You'll get skin infections. The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that just worrying won't protect her kids from infections caused by germs and sweat. That's why instead of ordinary soap, she trusts only Dettol Cool with crispy menthol to be 100% sure. So she can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. Njĩtagwo James Mungai na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco kũgoca mwathani, na nĩ ũkenagio nĩ nyĩmbo ciakwa nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũgũthiĩ harĩ App Store ũdownload app ya Viusasa na ũdownload nyĩmbo ciakwa na Ngai akũrathime mũno makĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ wĩgwatĩre mũtambo wa Viusasa kuma Google Play kana Apple Store, kana ũtũme rĩtwa Viusasa kũrĩ namba 4 0 9 8 8. There are three kinds of moms. The paranoid mom. No, it's hot and sweaty. You'll get skin infections. The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that just worrying won't protect her kids from infections caused by germs and sweat. That's why instead of ordinary soap, she trusts only Dettol Cool with crispy menthol to be 100% sure. So she can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. You in the pollution. Yes, you. Dry throat? Strepsils. Girl in the smoke with a raspy voice. Strepsils. Hello in the downpour with a scratchy throat. Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils with its medicinal ingredients will heal the ham down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Wase wase, warembo tuliwakaribisha mkakaribika, na sasa tuko na mashabiki zaidi ya milioni 1.7. Kama shabiki tunasema asante. Tulisema na tukatenda. Tumewazawadi zaidi ya shilingi milioni 80 kwa washindi wetu. There are three kinds of moms. The paranoid mom. No, it's hot and sweaty. You'll get skin infections. The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that just worrying won't protect her kids from infections caused by germs and sweat. That's why instead of ordinary soap, she trusts only Dettol Cool with crispy menthol to be 100% sure. So she can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhota kũhonokia Bulbul. Ngwĩhoka nĩ ũranyita. Ũrenda kuga we nĩ ũkũraga Bulbul? Ũgũkorwo wĩcainĩire gĩkuũ gĩaku we. Niĩ ndihana koparĩta na ndirĩ kĩrimũ nĩgetha njĩke ũndũ wa gũtũma nyitwo. Kũmũraga niĩ nĩ bangĩte kũmũraga. Macini nĩyo ĩkũruta wĩra ũcio. Ũrauga atĩa? Kĩo tathomaga ngathĩti ũhoro wa ikuũ, ũrĩa thibitarĩ, ũrĩa macini ciregaga kũruta wĩra na ũndũ ũcio ũgacabithio magathĩti-inĩ. Ndũrĩ waigua ũndũ ta ũcio? Gũgũcoka kwagĩre. Caria, we wanyitwo menye ona ni ngũkuruhanio hau na ngũte kamweke ona karĩa ndĩnako kanini gakuona mbuhi. Aria, niĩ ndigũgũteithia. We tigana na mũbango ũyũ wothe, tũbange ũndũ ũngĩ. Ndireka ũguo. Niĩ Tanu nĩ bangĩte ũrĩa ngwĩka na nĩguo ngwĩka thaa ici. Nĩ waigua? Na gũtirĩ ũkũngiria. Ngwĩka ũũ nyone Prab nake koparĩta anyitwo. Kwoguo we Tanu horera. Na ningĩ we wĩ kĩguoya ndingĩka ũndũ ta ũyũ nawe nĩ kwĩikia thĩna-inĩ. Kwoguo ndĩreka ũndũ ũyũ ndĩ wika. We ikara hau. Nĩguo. Mami, nĩ njũĩ wĩ mũnogu. Rĩu no wĩinũke. Nĩ ũgoka rũciũ rũcinĩ. Aca mwarĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. We njĩtĩkia rĩu. Caria kwaria ma we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũinũka rĩu. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara ũtakomete ũtukũ mũgima. Mami, ndirĩ na thĩna. Na we nĩ ũĩ wega. Ndingĩthiĩ nginya Bulbul. Rĩrĩa rĩigua. Ndingiuma gũkũ. Tata, cũcũ, inyuĩ mũtikamake. Niĩ ndĩ gũkũ nĩ ngorora Bulbul wega. Inyuĩ no mũinũke mũthiĩ mũkahurũke. Nginya rĩrĩa Bulbul arĩigua haha ndirauma. No wone igua, niĩ nĩ ngũinũka. Tata, ndagĩtarĩ auga Bulbul ndekwĩigua na ihenya. Koguo hatirĩ bata wa gũtinda mwetereire. Tata, ndakũhoya iguai ũrĩa ndĩramwĩra. Inũkai mũciĩ mũthiĩ mũkahurũke. Please, thiĩi. Waria mapurabu. We nawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩrora mũno. Tondũ nĩ ũkũbatairwo nĩ kũhurũka. Ndĩreciria wagĩrĩirwo ũthiĩ wĩthambe ũcoke ũke ithuĩ twĩ haha. Cũcũ, nĩũĩ ndingĩikara itarĩ Bulbul. Atũkĩrĩte niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, niĩ ndiremakĩra ona hanini. Koguo njiguai ũrĩa ndĩramwĩra, inũkai mũciĩ mũkahurũke, nĩngũmũrora. Haya, tũgwĩka ũrĩa ũkuga. No ningĩ, rĩu nĩ ũtukũ mũno. Tũkũrara gũkũ, nĩ tũkainũka rũcinĩ. No, rekei. Haro, Abuhi. Maũndũ nĩ mega. Haya, nĩ ndĩroka. Cũcũ, Abuhi, harĩ ũndũ arenda thiĩ ndĩmwĩkĩre, reke thiĩ ngamuone. Nĩ ngũka, na tondũ inyuĩ erĩ mwĩ haha, kaba niĩ thiĩ ngamuone. Rorai Bulbul wega. Prab, kwĩna thĩna. Tata gũtirĩ na thĩna, we ndũkamake ona hanini. Rorai Bulbul, nĩ ndĩroka. Eterera. Ah, ena thĩna. Na nĩkĩ ũraingĩra? Ĩ? Ndagĩtarĩ anjĩra ndĩmũcenjie bandĩnji. Nĩkĩo ndĩrenda kũingĩra. Nĩ tũingĩre nawe. Aca ndwagĩrĩire nĩ kũingĩra. Ndũkũhota kũũmĩrĩria kuona ironda. Koguo ikara haha nja. Koguo ndũkamake. Nĩ mwega. Ikara thĩ. Kaba mũtino ũyũ ũngĩrĩ guo, we ũrakũragire. Kaba ũngĩrakuire, no nĩ ũrahonokire. O ũrĩa ngeragia hĩndĩ ciothe gũgũtigithũkania na Prab, noguo nawe Bulbul ũkoragwo mũkuhĩrĩirie makĩria. No niĩ ndingĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere. Rĩu niĩ ndĩrona njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩteithia Ngai wĩra wake. Nĩguo we ũtigane na Prab wakwa kaimana. Ngũkũũraga ngĩhũthĩra njĩra ĩmwe njega, ĩrĩa ũtekũigua ruo. Ngwĩka atĩa rĩu? Ndamũita postmortem nĩ ĩkonania. Woi Ngai aria, nĩkĩ ũreciria? Njagĩrĩire nĩ gwĩciria ũndũ ũngĩ. Ĩni, ndagĩtarĩ nĩ augire nĩ urire mũno. Tũtingĩte thakame na mũndũ ũrakua. Hatirĩ bata wa gũitanga. Nĩ ũĩ, thakame nĩ ya bata mũno. Ĩ niĩ, ingĩkwehereria thakame ĩno haha, we Kuma nasi aingĩra na aikarĩte mũno ataumĩte. Angĩkorwo agĩka atĩa? Nĩ macaria. Nĩ aikarĩte mũno, ingĩra ũrore nĩkĩ areka. Aca mami, we rĩu ndũnona ũrĩa ngiririe rĩrĩa ngwendaga kũingĩra. Ndigũthiĩ. Prab, ĩndĩ ũgũthiĩte kuona Abuhi, nĩkĩ kĩũru? Kwaria ma, tata niĩ ndariganĩrwo nĩ cabi cia ngari rumu-inĩ. No nĩkĩ mũikarĩte nja, mũtingĩre thĩiniĩ? Rĩu, hena nasi waingĩra kwĩ Bulbul atĩ nĩ bandĩnji aramũcenjia. Ndĩmũgeririe tũingĩre nake arega. Na nĩ aikarĩte mũno, ndĩrarigwo nĩkĩ areka. Aramũcenjia thaa ici? Nĩguo Prab, nĩ aikarĩte thĩiniĩ mũno. Ngai nowe ũĩ thĩna nĩ ũrĩkũ. Tata we ndũkamake, reke niĩ thiĩ thĩiniĩ ngamũrore. Nurse. Nurse, karĩ kĩ kĩũru? No kũmũrora ndĩramũrora. Haya. Bulbul, ndũkamake. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Na nĩ ũkũigua wega. Tareke ndĩrona thakame ĩno ta ĩtaraingĩra. No ũke ũmĩrore. Rĩu Prabu oka nĩkĩ? Ndaga gũcokia thakame wega egwĩta ndagĩtarĩ. Mambie kwĩyũrania nũ wĩkire ũguo, na hau nĩ ngũnyitwo. Karĩ kĩ kĩũru? Ndĩrauga Bulbul nĩ mwega. Reke thondeke mũnene. Naci ũyũ araria ta mũndũ njũĩ. Nĩkĩ komishina arahũrĩra? Hello komishina. Twamba gũcoka mũciĩ twĩna Pragia na nĩtũmwetereire, koguo mũhĩkahĩke nĩgetha mũkorwo mwakinya na ithuĩ tũkinye, nĩgetha mũtũmenyithie kana nĩmũramenyire mũndũ ũrĩa wateithĩrĩirie Coperator kũingĩra mũciĩ gwitũ. Woima narĩ korwo nĩtũkũmenya mũndũ ũrĩa wateithĩrĩirie Coperator nĩgetha Purvi onwo ndahĩtĩtie. Abuhi ngũrie karĩ kĩ kĩũru tondũ watwĩta haha? Karĩ kĩ kĩũru? Aca, mbere ya kuga ũndũ o wothe ndĩrenda kũmũria ũndũ inyuothe. Niĩ nĩ ndĩ ndateanĩria ũigĩrĩrĩki wakwa kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Niĩ nĩ ndĩ ndarega kũhingia wendi wanyu. Ndĩmũheaga makĩria ma kĩrĩa mũrenda. Ndarutire wĩra na kĩo nĩgetha inyuĩ inyuothe mũikare maica mega. Niĩ githĩ ndiamũheire mũtũrĩre mwega? Nĩ atĩa ũguo Abuhi? Nĩkĩ we ũrauga? Rĩu gũtirĩ mũndũ ũreciria ũguo. Kwaria ma, ndireciria niĩ mũndũ no eke ũguo kũringana na maũndũ marĩa wĩkĩire mũciĩ ũyũ. We rĩu nĩwe ũtũroraga gũkũ ithuothe. Abuhi, we ũtũtĩĩte mũno. Andũ othe gũkũ Mumbai matũtĩaga nĩ ũndũ waku Abuhi, na niĩ nĩ ngenaga mũno. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ waku Abuhi. Ona ciana citũ Abuhi citingĩhota gũtũhe gĩkeno ta gĩkĩ. Nawe nĩ ũĩ ũguo. Nĩkĩ ũrauga maũndũ maya? Ndeka ũguo nĩkĩ niĩ ndonire thutha-inĩ? Ndĩraigua ndĩ mũndũ ũhenekete mũno. Ndamuonirie wendo mũgĩcoka kũngunyanĩra. Abuhi, nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũgĩtũthiũrũrũkia? Kaĩ ũtangĩtũhe ndeto wega? Cũcũ ngũkwĩra atĩa? Atĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno itũ nĩwe ũrakunyanĩire mwĩhoko wakwa. Pragia anyitĩirwo mĩgwate nyũmba ĩno. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeciririe ũguo. Thengia ya gũkorwo nyũmba ĩno ĩna security nene mũno, mahotire kũingĩra gũkũ na makĩnyita Pragia. Nĩ kuga mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno nĩanyitanĩire na mĩkora ĩyo ya kũnyitana mĩgwate, na no nginya ndĩmũhithũrie. No nginya niĩ njuge nũ. Nĩkĩ ũrauga rĩu? Inyuĩ inyuerĩ mũtirarĩ kuo, ithuĩ nĩ ithuĩ twamenyire nũ wamũnyitire. Rĩu nĩkĩ ũrauga? Alia, niĩ ndiũĩ kana maũndũ marĩa marahanĩkire itarĩ kuo na Pragia nĩ mama. No thutha wa kĩũndũ kĩrĩa gĩkũhanĩka thaa ici ma nĩkũmenyeka. Wona ma yamenyekana, mũndũ ũcio niĩ ndikũmũiga. Tata, inyuĩ nĩkĩ mũreka haha? Mwatiga Bulbul thibitarĩ e wika. Bulbul ndarĩ areigua na ndagĩtarĩ hamwe na naci menake. Ona Jankie kũu rĩu Ambuhi nĩwe wahũra. Nĩkĩo ithuĩ tuoka gũkũ. Mwamũtige wika na no ũkĩre ndagĩka o yothe akore hatirĩ mũndũ. Niĩ nĩ ndathiĩ thibitarĩ. Ambuhi, werora maũndũ gũkũ, niĩ nĩ ndathiĩ thibitarĩ, nĩ njũĩ Bulbul no abatare. Wĩmenyerere. Haya, nĩ ndathiĩ. Nĩ tuonane. Kaĩ Purvi ekũ? Nĩkĩ atakinyĩte? Thikĩrĩriai. Inyuothe ndamũhe warning ya mũico. Mũndũ ũrĩa wateithirie anyiti mĩgwate eyumĩrie etĩkĩre mahĩtia. Wona etĩkĩra kuga nĩwe wekire ũguo, nĩngũmuohera. No wona ndamenya ma, niĩ ndikũmũiga, nĩngũmũherithia biũ. Nĩ iherithia rĩgũkorwo na ruo o ta mahĩtia macio ekire. Haya, nĩ wega, reke ndĩtuĩrĩrie. Robin, ĩta borithi icio ciĩ hau nja. Ũĩ wenda kũiga mũthithũ waku wega ona kana kwĩgĩra kĩndũ gĩaku no ũgũrĩre kĩaka na plot. Patmos Investment Limited mena mĩgũnda thĩinĩ wa matũũra marĩa marakũra na ihenya mũno gũkũ Kenya. Juja Farm nĩ 260,000, Ruiru Murera nĩ 520,000 nginyagia 2,000,000, Kikuyu nacho nĩ 90,000 nginyagia 350,000, Mara nĩ 300,000. Mĩgũnda ĩno nĩ ya 40 by 60, 40 by 80 na 50 by 100. Cia ici ciothe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima, barabara, macukuru na nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake hau hau na title deed ciĩ tayarĩ. Ũhoro makĩria tũcere Nairobi, CPA Center koroba ya mbere right wing, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũng'ethanĩra na Survey of Kenya. Kikuyu nĩ Mũgũkũ Business Center ngoroba ya gatatũ wing A. Thimũ nĩ 0705 147102 kana 0717 998910. Patmos Investment Limited, for your best investment in land and plots. Soko Ugali. Happiness in every pack. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just one. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic's thick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow. Now you also take the Harpic 10X challenge. You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Get in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils, with its medicinal ingredients, will heal the ham down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Deacon College ĩno nayo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion na hospitality, ũndũ ũrĩa nĩ ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ ici cia mĩkawa na ũthaka, na nĩkĩo mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani. Ũthomeire Deacon College gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo marĩkanagĩra na mũciari. Macerere campus ĩrĩa hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45 na campus yao njerũ Mwiki Town Deacon Plaza tondũ intake nĩ hingo ĩnyitĩte thing'a nĩgetha ũgĩe na mweke wa kũbundithio nĩ specialist a kothi cia beauty and fashion na hospitality. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0720 160 640 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Mama, why does the moon only come out at night? So that it can sing you a sweet lullaby. And stars? They make sure nothing disturbs your sleep. Then why do these mosquitoes come? Then let's teach these mosquitoes a lesson, because Mama has Mortein Doom, which makes mosquitoes go away and not come back the whole night. So you get a peaceful night's sleep all night long. Mortein Doom. A peaceful night is a Mortein Doom night. Inyuĩ mũtanamba kwaria reke nyambe here nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa njĩkĩte family ĩno tondũ nderiganĩirwo rĩu niĩ ndĩrahingĩtwo maitho nĩ wendo wa Bulbul nginya ngaremwo nĩ gũkũrana wega na ũru. Kwaria ma ndahanaga ta mũgũrũki ngĩgeria gwĩciria ũrĩa tũngĩkorwo hamwe na Bulbul tũhikanie. Nĩkĩo niĩ ndekire ũguo, no niĩ nĩ ndĩramenya atĩ kũna wega no nginya herithio nĩ ũndũ wa mahĩtia macio ndekire. Niĩ no mũherithie ũguo ndirarega, herithiai, no ndahoya tu mũndekere mwenda please. Waikara njera mũthenya ũmwe nĩ ũkũmenya mahĩtia maku. Aca, gũtirĩ ũndũ ta ũcio wa Mbuhi. Niĩ ndĩrarĩkire kũmenya mahĩtia makwa ndona Bulbul. We nĩ amwendete inyuothe, no niĩ nĩ ndĩreharĩirie gũkũraga nĩ ũndũ wa kwenda Bulbul. No rĩu we nĩ amwendete mũno mũno nginya akerutĩra gũikia ũtũũro wake ũgwati-inĩ. Kũrarĩ kwĩrutanĩria kwa Bulbul nĩgetha anyitwo, na niĩ nĩndĩranyitirwo, na maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ ũndũ wake. Rĩu niĩ nĩndĩharĩirie kũmwĩra rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa wandeithĩrĩirie gwĩka kidnapping ĩyo, na nĩ njũĩ mũtikũnjohera inyuĩ wona mwamenya ma, na ũndũ ũyũ nĩ ũkũndeithia nĩ tondũ nĩ ngũtiga gũthumbũka na njigue ngoro yakwa yathera. Njĩra rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Niĩ mũndũ ũrĩa wandeithĩrĩirie kũnyitana mĩgwate nĩ Pu. Aria ĩ Neil angiuga marĩtwa maitũ. Mũndũ ũrĩa wandeithĩrĩirie kũnyitana mĩgwate. Mũtumia ũyũ We nĩwe warenga mĩtĩ mũgũnda-inĩ. Mĩtĩ mũgũnda ũrĩkũ? Kũrĩa Bunga farm. Ai, aca. Mĩtĩ yothe ĩrĩa tũrandire na baba gũtakĩrĩ mũtĩ ona ũmwe. Wĩ nama. Nyuma kuo. Arĩ kũ Stella? Bethe ndĩrona ta Stella wĩ kũrĩa nĩ tarĩ mami. Rĩu ũgwĩka atĩa? Ũrenda njĩke atĩa? Ĩ warie nake akĩrĩ mwana waku. Niĩ no kũnina mwenda kũnina gũkũ na stress. Mĩtĩ rĩ ĩrarĩa guga yakwa. Gũtiramakania wa njohi. Gũtiramaka fitina mwanya siasa mwanya nengera mbeca ciakwa. Gilbert tiga kũrakara wĩ mũrata wakwa. Ta nungĩra mbeca icio ngwĩrĩra nungaya. Airway Village Phase 5 Final Chapter. Loti ici nĩ thiage thiage na nĩ cia 50 by 100. Thogora nĩ ciringi 300,000 peke yake, nacio iria ihutĩtie bara nĩ ciringi 400,000. Tũhũrĩre thimũ ici ciandĩkĩtwo haha thĩ wa screen yaku. Airwave Properties Limited, ithuĩ tũĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Niwe waheire ndũmĩrĩri yothe. Ũyũ ena boyfriend na niĩ nĩ manjĩtirie mbeca nĩgetha mamenyithie atĩ he gĩkundi gĩokaga kũina igongona-inĩ rĩu rĩanyu. Agĩcoka akĩndarĩria wega ũrĩa ngũingĩra nyũmba yanyu. Purvi nĩ andarĩirie ũrĩa ngũingĩrĩra mũrango wa na thutha. Agĩcoka akĩnjĩra atĩ Purabu na Bulbul he mũthako mathakaga na Prab agĩrĩirwo gwetha Bulbul nake Bulbul harĩ rumu ĩrĩa ehithĩte. Igongona rĩrĩ nĩ iboeku, twagĩrĩirwo gwĩka ũndũ wa gũtũkenia. Ndĩna rĩciria, thikĩrĩria. Anjĩrire atĩ rumu ĩrĩa Bulbul ehithĩte atĩ yarĩ hakuhĩ na mũrango wa na thutha wa nyũmba. Wĩra wakwa ũkĩhũtha rĩu hau hangĩ mũihũrĩrie. Pragia, ũũ nĩ arahenania. Niĩ ndiamũteithirie. Ndiĩkĩte ũndũ ta ũcio. Pragia, niĩ Pragia. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Deacon College ĩno nayo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion na hospitality. Macerere campus ĩrĩa hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45 na campus yao njerũ Mwiki Town, Deacon Plaza. Deacon College. Training beyond the obvious. Nĩ ũnjoyaga ũkahaicĩire maine. Nĩ wonokagia Njĩtagwo Josephat Macharia na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu rwetwo nĩ ũnjoyaga na cinge nyingĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkaingĩra thĩinĩ wa your Play Store, ũ download application ĩretwo Viusasa, wĩyonere rwĩmbo rũu na cinge nyingĩ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ, wĩgwatĩre mũtambo wa Viusasa kuma Google Play kana Apple Store, kana ũtũme rĩtwa Viusasa kũrĩ namba 4 0 9 8 8. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just one. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic's thick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow. Now you also take the Harpic 10X challenge. Sasa siku yangu ya bahati kafika, nikapata hiyo 535 na 140. Hii kweli tapata kila kitu ile sijawahi pata. Kwa hivyo ninyi watoto wangu wote watano, vijana yangu, kitu mtahitaji mtaipata kuanzia leo, na mtaona maisha yenu itabadilika kuanzia mimi hata yule mdogo. Mimi ni Chabeki, je wewe? You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Girl in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils, with its medicinal ingredients, will heal the harm down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils. For a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Soil Merchants Kenya Limited endia megatũ a mĩgũnda na mburoti rĩu nĩ maragwĩtĩra mburoti cia AV iria ciĩna special offer na ciĩ handũ prime Nyahururu, Mboyo area off Nyahururu Nyeri Road gwa Kong'o Township. Mburoti ici ciĩna ready title deeds, ũguo warĩkia kũrĩha ũkanengerwo title yaku hau hau. Kwĩna maĩ na thitima na barabara nĩ njega. Mburoti ici ciĩ kũndũ kwega mũno na nĩ gũgũkorwo na thukuru, thibitarĩ, kambĩ ya borithi na thoko. Thogora nĩ mũbacĩrĩre tondũ nĩ kuma 78,000. Wĩhĩke wĩgwatĩre mburoti ta rĩu mena special offer tondũ o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo ikũgĩa na goro. Ũkorĩhe deposit ya 16,000, balance ũrĩhe kahora kahora. Gũthiĩ kwĩrorera mburoti ici nĩ tarĩki 14 mweri ũyũ wa kana. Thimũ nĩ 0701 038 259 kana 0710 515 052. Ningĩ no wandĩke kiugo plot ũtũme kũrĩ 21595. There are three kinds of moms. The paranoid mom. No, it's hot and sweaty. You'll get skin infections. The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that just worrying won't protect her kids from infections caused by germs and sweat. That's why instead of ordinary soap, she trusts only Dettol Cool with crispy menthol to be 100% sure. So she can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. Mama, why does the moon only come out at night? So that it can sing you a sweet lullaby. And stars? They make sure nothing disturbs your sleep. Then why do these mosquitoes come? Then let's teach these mosquitoes a lesson, because Mama has Mortein Doom, which makes mosquitoes go away and not come back the whole night. So you get a peaceful night's sleep all night long. Mortein Doom. A peaceful night is a Mortein Doom night. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Niĩ ndironire mĩtĩ ĩngĩ mĩnene nona ta ĩrĩa kũrĩa tũmĩetherere kũrĩa mĩtĩ mĩingĩ mĩtĩ mĩmata mĩtungu ĩngĩendio mĩtĩ ĩgwatũrwo yume mbaũ. Aca we ĩyo mĩtĩ rĩ ĩkĩrĩ ya Kĩnuthia? Kĩnuthia tarakĩmenya atakĩrĩ gũkũ akĩrĩ gũtema na tũkuithie tũthiĩ ithuĩ. Niĩ ona ũrĩ wona andũ aitũ gũkũ? Rĩu ũrageria kuga atĩa? Katarĩ andũ anyu matuire gũkũ gwako kwa refugee atĩ andũ marĩũkaga ũrĩa marenda o magĩthiaga atĩ mũndũ anoga no kuma agathiĩ ona ndakuga. Anitha ndaramenyeka kũrĩa arĩ na wĩ hamwe na ciana icio ciaku nĩ inyuĩ mũkũmenya kũrĩa arĩ na nĩ mũkũmũruta. Anita Anita yani ũkũnjĩtaga gũkũ kũnjarĩria ũhoro wa mũirĩtu ũcio kaĩ warogirwo nĩwe? Nũ ũngĩ wendagĩra ũru Anita tiga we na ciana icio ciaku. Ndĩrakwĩra mama mama mwarega kũmũruta kũrĩa mũmũhithĩte no borithi ngũmwĩtĩra. Niĩ ndirora mũthuri magerio tawe ĩni ndĩreciria ũranjĩta gũkũ twarĩrio tũgũcokanĩrĩria mũciĩ witũ no we ũranjĩra ũhoro wa mũrogi ũcio. Oriro wa wendo e Oriro wa wendo e Oriro wa wendo e Morata wakwa kĩnjukanĩrĩra Oriro wa wendo e Na tũtũraine hamwe kahinda karaya Oriro wa wendo e Itekũmenya kĩngarũrũka Oriro wa wendo e Na kĩndunya mwendwa wakwa Oriro wa wendo e Oriro, oriro wa wendo oriro Oriro wa wendo e Oriro, oriro wa wendo oriro Oriro wa wendo e Oriro, oriro wa wendo oriro Oriro wa wendo e Itekũmenya kĩngarũrũka Oriro wa wendo e Oriro, oriro wa wendo oriro Oriro wa wendo e. Anita nĩ mũrigitani wakwa. Akorwo hena mũndũ ũĩ kũrĩa arĩ ndamũthaitha mũhũrĩre thimũ 0 7 2 0 4 7 7 3 4 4. Nĩngũcokera rĩngĩ 0 7 2 0 4 7 7 3 4 4 kana mũhũre thimũ Weri Police Station kana o borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndamũthaitha. Eha. Eha. Anita. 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 Ndĩrakwĩrire ndarĩ gũkũ. Karĩ kwathire. Mwamenyanire tene mũno na Anita koguo nĩ ũĩ kũrĩa arĩ. Njĩra kũrĩa arĩ kana ngũtware borithi. Mwĩrĩga kwaria nake rĩ? Ũrona kaĩ ndĩmũhithĩte na ndimũhithĩte. Taruona rĩa mũico twaririe nake ona ndingĩkwĩra nĩrĩ. Nĩwe Anita oraga gĩcagi agoka gũkũ gwakwa koguo nĩ ũĩ kũrĩa arĩ. Njĩra. Nĩ wathiũrũrũka nyũmba ĩno nĩ wona hatirĩ mũndũ arĩ. Rĩu twĩke atĩa? Ũhoro ũyũ nani nĩ ũrangia mũno tondũ nangĩkorwo tũtiguanaga nake mũno no ndĩmwendete. No ũkorwo ũĩ kana hihi no akorwo kũrĩ arata ake gũkũ Nairobi. Angĩkorwo gũkũ Nairobi nĩ ingĩũĩ kũrĩa arĩ. Na no wĩcirie he mũndũ ũngĩmwĩka ũndũ mũũru kana hihi mũkĩaria nake ũguo rĩ nĩ arĩa akũhe ũhoro wa thũ ciake. Njĩra tu ongorwo nĩ ũĩ please. Abo tige ngukwĩra atĩrĩrĩ. Ndũkamake muthako wothe ndĩ Tiga naguo. ũhoro wa mũthako. Wakorwo ndarĩ na mbeca baribari rĩ, niĩ ndirenda ũhoro wa ceki. Akorwo ndaragũra rĩ, tũthiĩ tũgethe mũndũ ũngĩ. Thikĩrĩria wa njohi. Mũndũ ũyũ ndo ona andũ aingĩ rĩ, ekũgũitha gũithia thogora. We ndũramenya ũguo. Agũithie thogora nĩkĩ? Agũithie thogora nĩkĩ? Ĩĩ, nĩwamenya ona andũ aingĩ nĩekũgũagũa. Ndũretĩkia? Atĩa, Eterera nĩkĩ? haha njũke tafadhali. Tiga kũritũhia maũndũ. Rĩu rute wĩra ũcio wothe ũcoke ũritũhĩrie wĩra haha. Njeterera haha, ndĩkie ũrĩa ndĩreka, njũke twarie. No akorwo ndarenda rĩ, wĩra ti ũmwe. We, nĩkĩ rĩu ũrambia reke njũke. Reke njũke o rĩu, ndũkaume hau. Nĩ niĩ ndĩ nawe. Nĩwaigua? Reke njũke o rĩu rĩu. Ndĩroka. Ah, ndio. Yes, yes, yes. Ĩĩ, ũrĩ oho haha? Ah, niĩ ndĩrĩ oho. Na karĩ kĩ wagĩtiga mũthuri mũrata waku harĩa nja? Karĩ kĩ? Eh. Sasa kwĩrĩ ko toe wĩra wa broker we. Ĩĩ, ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ. O mũtĩ nĩ ngiri cigana? O mũtĩ ngiri cigana? Ĩĩ, ũguo we nĩ ũkĩũĩ icio citũ, icio nĩ citũ nawe. Ndũkagĩe na wasiwasi. Ĩ, no gũkenakena kũu ũrakenakena. Hai, nĩguo ngoragwo. Okorwo nĩ ũguo, na niĩ ngũmwĩra ndĩragũra ngiri ici na magana maigana? Matano, 2500. Ah, rĩu nĩkĩ ũrathũkia biacara mani? Rĩu nĩ gũthũkia. Kana ũkĩmwĩte tũkĩiguithanie nake arĩ niĩ. Ko toe wĩra wa broker. Gĩtige kũrakara. Ĩ? Mũtumia, nĩ thaa ici ithano. Okay. Nĩ ndũrona ũrĩa aratũrora. No ararora? Ĩni, ndũreke tũgĩtue nĩ twaiguithania. Okay. Ĩ, sawa sawa. Ĩ, hatirĩ thĩna. Ĩ, hatirĩ mbara. Ũthiire kũrĩa memerekia nĩkĩ? Ũkwendaga njĩke atĩa? Angĩkorwo borithi matiraruta wĩra wao rĩ, ingĩkirie atĩa? Ndũngĩkĩnjĩrire nginya waheana namba yaku ya thimũ. Ũkwendaga heane namba ĩrĩkũ? Yaku? Rĩu mũnene ndũrĩ mahĩtia ũrona ta wĩkĩte. Haro? Atĩ Anita? Atĩ Eramu? Mirioni igĩrĩ. Nĩngũgũtũmĩra. Nĩngũgũtũmĩra. Tiga njarie nake. Anita. Tigana na mĩkora ĩno. Oro rĩu rĩ, he mũndũ wahũrĩra thimũ. Anjĩra atĩ Anita e Siaya. Na he mũtumia waigua atĩ e Marsabit. Ĩĩ nĩ tondũ nĩ ũheanire namba yaku ya thimũ. Ĩyo no mĩkora na nĩ mbeca ciaku ĩrenda. Rĩu we, wakiri, ũrenda twĩke atĩa? Mũthee, mbeca nĩ njega. Boti. Ici nĩ njega. Nĩ horeru ici. Ndũĩ gũtirĩ broker njega. Tuge nĩ njega ici. Nĩ ndaiga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe biacara. Ĩĩ, asante sana. Ĩĩ. Ona no ndĩkũhe o biacara ĩngĩ. Okay. Sawa. He ndagĩka ĩmwe njũke. Ĩĩ, ndagĩka ĩmwe. Sawa sawa. Ĩ, ona we ndũgĩthire gũikara mũno. Karĩ mũgũnda mũgũthogoranaga? Ah, nyita. Ah, oh. Tara. Ngiri 40? Ĩĩ. Ciothe nĩ ciakwa? Eh, commission yakwa. Ti commission? Ah, ĩyo ona ndĩ na kĩrĩa. Nta. Tũrarĩtie atĩa? Ndũnyite mbeca na kwanja itionagio riũa we. Twarĩtie ũhoro wa 10,000 nengera 10,000. Eh, 10,000 mĩtĩ rĩ, ĩrarĩ aguga yakwa. Gũtiramakania wa njohi. Gũtiramaka fitina mwanya siasa mwanya nengera mbeca ciakwa. Gilbert, tiga kũrakara wĩ mũrata wakwa. Ta nungĩra mbeca icio ũguo rĩra nungaya. Naigua? Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũreka gũkũ no kũrĩa. Arĩ kũ Stella? Bethe ndona ta Stella ĩkũrĩa nĩ tarĩ mami. Rĩu ũgwĩka atĩa? Ũrenda njĩke atĩa? Ĩ warie nake akĩrĩ mwana waku. Niĩ no kũnina mwenda kũnina gũkũ na stress. Mami rĩu niĩ kwanja ndĩrakũnina na stress irĩkũ niĩ? I'm your best son na nĩũĩ. Oriro, oriro, wendo, oriro, oriro, wendo. Mama, why does the moon only come out at night? So that it can sing you a sweet lullaby. And stars? They make sure nothing disturbs your sleep. Then why do these mosquitoes come? Then let's teach these mosquitoes a lesson because Mama